nĩwongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩnyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bugla Man na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa inya. Arĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya. Wagaci mwana nĩkũmoca. Kwĩgangara na Fire Dennis na Goni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger.
kameme ka muingi TBT thaa 5:18 ithaa riri ni tugukorwo na njorua ya kothi. Njorua itu ya kothi ni kinyite. I'm actually very eager and excited, Anticipatory. I also want to be joruad. Yes. Yes. To be omreriod. Gutire kimenyo turaga. Gutire kimenyo turaga. Tutura tukaga tukaheo knowledge. Gutire kimenyo terwo. Oru ugakora riu ni uraigwa kaundu keru. Gagakwambatiria muturire-ini. Kaundu keru gagutuma waigwa waguthwo uguo keguthwo. Wanyita. And we learn by listening. We learn by listening. Yes. Not because those who have made it don't listen. When you talk much, you can't hear. That's why we have one mouth and 2 ears. You hear more, you talk less. Ai ni uragithire muthuri wetagwo Kairo wa Blackwood Club. Kairo wa Blackwood Club. Eni area Mombasa Road. Mombasa Road. I'll be visiting you soon, Mr. Kairo. Eni don't mera karate na tuingire ku Eni toria kanyama. Area Imara daima. Eni Imara. Stacy die kana ni agakirekererio ni guka wao life. Life. Korea karatina. Very good. Turea birwe mona derenda ukoro wi na mbeca. Yes. Nitukurumiria thimo tugithiaga na mbere na njorua ya kothi. Ndenda ucagura gikafu na ihenya. Na njira ya gucagura gikafu ni raithi muno. Urahinya thimu-ini yaku kahinya *466# *466# ugacagura gikafu kimwe kiria urenda tondu ikafu ni ithathatu hena namba imwe nginya ithathatu cagura kiria urenda wagicagura uguo ni gukurehera ka message ka M-Pesa gakwire wikire pini wekira pini ukarengwo ciringi 50 we warengwo 50 ni uguo uramukira ndumiriri ohotani hau na mundu uria urahotanire ira nange aingire tutananyitie na thimu maramukirie mbeca ciao ni wakuria gwitu munyaka ndireciria munyaka nyandaro na kurio na kaundu nice. Yes, kuna kaundu karathie na mbere ku ndona maundu maracokwa no kio gwetagwo munyaka lucky koguo thura gikafu kiria kwenda guthura gatagate wa ikafu ithathatu icio ci hau hore *466# cagura gikafu kiu kimwe ni ukuona pop up ya message M-Pesa wikire pin yaku no ciringi 50 weterere riu thimu waranirie na mathaheno mwire umepokea pesa ngapi uliduaje pata hiyo do. Thursday tariki 11 na Friday tariki 12 Absa makinyitanira na kameme kayo ka muingi magakorwo na roadshow mwaki makiuga Your Story Matters. Thursday day 1 Your Story Matters roadshow ekaigira Buraga Town, Sagana, Kefigoti, Keferehue, Karatina Town. Friday day 2 roadshow ya Absa Your Story Matters etwekanie Marwa, Gatito, Skuta, Nyeri Town, Kamakwa, Kegongo, Chaka, Narumoro, Nanyukie. Niugasha jaboruo nanye bobuaki ne borua waja. Nake MC ne Gathuke Mundo aka Wakasungula. Yeta komenya maige ikrabeta boide ya kameme kayo kamoige. Kameme wafata muno kurezo kameme kayo kamoige kayo waku. Ure waku na wole waku tukawamukira na gasanani niguo tumatiri gwitu makiria nitugetha kuigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo orio tugarani kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamboige we takojira safashinya hauna boso Gekeno raha chapati soft ugali kushika Moikali wa Karatina na matora maria marigiciri gatano gaka twegwa kuja ukoshemanie na team Shanjamoka Muthoni wa Keruba aka Baby Top na Chef Gathemba aka The Kingpin na oho kudio rebo ne Samido Rebororo ne taifuku taito ne mombi kairetu gakwa awanene waitodokana tuike boreri no shokyo negererio kigosho ni karago wa muraya negatano gaka imwe kwemwe kuma Karatina tumagaretio ne Kavagara na Blue Band Kavagara murenya ndiwira
kana riria wiraine okiria kana kinyo hurukite Thank you so much. Are you ready for Jorua Yakothi? Yeah, coming right on, right away. No, bereo direda tobe tukirie madathi. Ye marugetwo na mutu wa Raha Premium Home Baking Flour. Multi-purpose flour. Ngode kugate multi-purpose ni kugatiriri. Yes. Kindu giothe kirabatara kurugwo na mutu wa ngano. Raha Premium Home Baking Flour inakusort. Torie kindu gigwitwo madathi shavashi. Dhabudha. Oh, samosa. Mahamri. Yes. You know. Ogeda ginya kuruga ngumu njega. Yes. Nisho no cio KDF. Toko to madathi toto tudogo. Yes. State. Wethamba moko na koro no gukiria ni ukuria wethamba moko tarakiria moko ningetiuge ati ureira shabashi ciakwa na mandathi makwa aturo nida germs are there. Yes. I will hold with the foil. I will hold with the foil. With the foil. Yes. All right. Reu kuma hau ukimenya muthenya wa rucio twina date, twina samido, twina karagwa muraya. Waida kawajini. Twina baby top. Twina chef Gathemba. Tucanjamukire Karatina tukiruga live shafashi madathi mahamri twenda gukaruga nginya mugate na makiria ri tutikire na arata me handu eterere riu igure Classifieds. Aikaria maragwa Kigumo na Kandara kambuni yanyu ya mai niyo Muswasco ni turamucokeria ngatho ni guthie na mbere na ubaciriri wa mai o tukigacirithagio ukinyanirio uyu wa bata niguo kunyihia wanangiki na gukinyiria ria mekienda waku utungata uyu tuhurire riboti ungiona mai magiitika maturikite ona kana makiyuo no tuhurire thimu kuri namba 0716645343 kana utucerere wabici ya kuhi nawe witheme na uici wa mai tondu kuringana na Water Act 2016 wici wa mai ni ucungagiria kunyitwo na kuhurwo faini ya nginyagia ciringi milioni 1 Kameme Classified. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthigi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380#. Huyo Blue Band. Tutakuwa na yeye pale Karatina. Haya niyo matutwarite matumagaretie matumagaretie by the way tuko na Kavagara Raha Premium kuma Joy Millers nitoka Corona Blue Band na ru marakwira kwina ndeto njega kuri we wedete Blue Band ndeto icio Blue Band ni megukorwo magitwekania Kenya yothe magikurehera Blue Band na thogora mwega na nikio turatwekania hamwe nao tukanjiriria muthenya wa rucio Karatina mena munyakai niyo maabere mothe wathie duka-ini kugura Blue Band kadogo ni ciringi 10 ukahonokia ciringi 10. Wow. Yes. Wow. Wekera harĩa gatheri-inĩ gaku. Yani. Na nĩ ũgũikĩtie mĩtungo kũu thĩinĩ. Kwanza mucere ũkaga wega. Blue Band margarine ya 100 grams ni 50 bob. Ũkahonokia ciringi 15. Rĩu ĩyo nayo ũgekĩra harĩa mandathi-inĩ maku. Mũtu nĩ twakwĩra nĩ wa Raha Premium. Blue Band spread ya 250 kũhaka mũgate. Na mũgate ũcio no wakĩigua ũrambĩkwo na mũtu wa Raha Premium. Ũgakorwo ũkĩenderio 140. Blue Band choco 250 grams. Ĩrendio na thogora wa 140 shillings. Blue Band peanut butter 200 grams ni 150 shillings. Blue Band instant porridge okanywa gacuru gaku instant hau ciringi 50. Ofa ino ni ihinda inini wihike igira nduka-ini hakuhi nawe ukenere thogora wa ofa wa Blue Band. Irio ciothe waigua ndagweta hamwe na mutu ni nawe muikari wa kuria gwetagwo Karatina na matura maria marigicĩirie rucio kesho rurakia tondu Ngai ni agutukinyaniria kwambirira thaa 4 Ngai amba kuigua kiria we urenda top urenda gwathi Karatina kamba nguhe thabari njega ya kuhe arata cio gutoruru makaumira acoke na vibembwe acoke akuhe thauti na mbwembwe na makunia na viondo vigeregere shosho atona twiri na shangwe na mbwembwe
ya mweno ratura ya binati ni ati tire to abeigwa mani tabu aha tonaka to wakora tu nawe hapa kwa hapa kumadha inya ginya late rĩrĩa tũkanda rĩrĩa tũkenda kũrĩkia ega kwathiĩ nja rĩrĩa tũrenda ithuĩ kũrĩkia nĩrĩa nĩ harĩa karango aigua rĩu kĩremba nĩ gĩkuma nĩ ũrĩa-inĩ nĩ ũrĩa arũgire Samido nĩ akũringĩka tondũ ndarĩ ararĩa wega akuo nĩ bouncer wĩtagwo Jeff Karaiko kũu nĩkuo rĩu gwĩtagwo atĩ kũrũria kũu nĩkuo gũcanjamũka nĩ thaa ithano na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrari na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multi-purpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Mwigariko wa kameme kajuka mwingi iharo-inĩ. Gwathiĩ atĩa maidia gũkũ rĩ na nĩ gaka ka Baby Shark tũgũcokereria gathuki mũndũ nĩ ayĩta no nĩambe thambe ndeciria nĩ nginya kĩũndũ gĩkĩ macini ĩno tondũ nĩ njĩtĩi mũno nĩ ya gũka ĩno ĩrenda wambe wĩrihũre na thabuni wa Jamaa wĩrihũre yeta kwa kacungura nguo nĩ ũndũ wa kũgaragara kũu iharo-inĩ wĩthambe nguo icio na thabuni wa Jamaa wathiĩ riko ũgathambia indo na thabuni wa Jamaa. Thabuni wa Jamaa nĩ multi-purpose bar soap na ndũragwatũranga moko wĩna kĩhũyũ ndũrenyũkanga ũtũrage kũu na tũcere moko momagara ũgeithagia mũndũ akarigwo korakinyanga thĩ na moko na tũcere na kĩna itiganĩte rĩu we wathiĩ nduka-inĩ kioski-inĩ supermarket-inĩ wagera kũrĩa kwa wa maitha wa Quickmart ũkamwĩra baby mwaigĩte kũ mathabuni ma Jamaa na kũu nĩkuo tũrereirwo nĩ top tũrĩre Jamaa ni ya jamii sawa kabisa sorted. Kameme kayuka mwingi tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabit 92.3 FM kayoka mwingi right njorua itu ya kothi ĩrĩ haha nĩ ndĩrona wetereire harĩa amwe mataracika matiraririkana yarĩ no nĩ tũgĩcenjagia Stacy akona mtu akona 90k amekaa laini yake kabisa. Baby Shark unaonekana huku ukinisumbua urehere mũndũ mandathi acoke atinde kurama rĩu njuĩrĩ nĩ weo rĩu nowe nĩkĩ ũcio twĩkarathina nĩ kwao na online sponsored ũguo ndangĩthiĩ ũguo nĩ arĩkia arahũkambia korũre ekĩre mzima tunengere guest. Our honorable guest is here. Ũmũthĩ thitima ĩrĩa ĩgũkũ gwa Kameme ndũrĩ wamĩona ona ĩrĩa mũngĩkĩhoria inyuĩ nĩ mwamenya mũhana mwaki ũmũthĩ nĩ take WCW kĩa mũthemba na nĩ amenyire ndarĩ TV-inĩ nĩ amenyire ũmũthĩ egũkũ gwa Kameme nĩ amenyire rĩu mashabik wanagojea yeye kusikia rũgano rwake nĩgetha tũgaene nake rũgano rwake na tũgakena mũno makĩria we ũrerorera thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page on Facebook. We have a very beautiful young woman here just to empower us us me Baby Shark you chef millions and millions ya thikĩrĩria aitũ tũgakiugaga atĩrĩrĩ ũyũ ũrathoma mohoro guo rĩ mũthomi wa mohoro wĩ gatũ okay breakfast show is not a joke ti mũthako especially on TV it's a bit serious it's not a joke and is a national TV hello akinyirie atĩa kũu na nĩ ũrona no mũirĩtu mũdogo rĩu arĩ haha the young generation nĩ mahingĩte macukuru nĩkĩo ũrona rĩu nyambĩte kũrĩra young generation ndĩrakũreheire MC Tricky ndĩrakũrehera 90k no young generation is very young but maũndũ marĩa agereire monetwo nĩ andũ a mĩaka 90
Riu tondu araya ni mahingite cukuru Njoki kau ni uraigua karauga ndirenda guhie na baby T. Riu ni o turenda ko empower. You know, mamenya te murune umaga handu hega thafari. We want to give you top content. Nigetha tugakiguaga how did they make it. Na no marathi na mbere na kwenda go climb higher and higher and higher. Mistakes iria mekire kugwa gutiruka kwiyumia ugereire rugano ruhiana atia na nikio muthenya wa umuthi twina one top journalist. She's a TV anchor. Sorry, she's our own from Media Max Fraternity. She's our own from Kameme TV. Ladies and gentlemen, I want to present to you the one and only Wangeve. Big it up ukario wothe soka kana anyume ndege sokerwo no uyagereire. Ladies and gentlemen, I want to bring you the top and the top TV anchor from Kameme TV breakfast show. No other than big it up for Wangeve. Nonsizi. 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 Yes. Nonsense. Good morning, pretty girl. Good morning. Wewe mutumia wa ireko, muhiki wa ireko. Nejiga kiriko. Thank you so much. Tondu ni ngoretwo ngira ndurwo muno. Muno ni macambiki. Thank you. Awe, kumara igoro. Nani ndaria? Mwore wa gethe irima. Mwago wa mwore wa gethe. Niwe weko no oraria. Karibu sana. Thank you so much. Ngenia kumenyera ire. Fio. Kumaitigana. Na agakumenyera na njira njega. Ona gwatufa. Ndonagoithia Jesse uigereire. Negenu. Jesse negenu. Uigereire. Ndarara urauga tikwega. Ure. No ndoke kihana uria uraigua. No uria guikaire. No nginya uge farafaria. Ewe farafaria. Karibu sana. Asante. Geithia muthikiriria wa Kameme, mwiroreri wa Kameme FM official fan page on Facebook. Fan ya haku wako uria Kameme TV. Nigetha tukorwo tukigayana nawe rugeno rwaku. Niguo. Mwiroreri wa Kameme TV first of all kunduko dauma. Na wewe Facebook na wewe muthikiriria haria hothe uratuthikiriria Kenya na diaspora. Ngakugeithia na ngeithi cia mwathani. We mwega rucini rwa umuthi ketwa Agnes Nonsizi mwari wa ngethe kwiriria tutwarane kabisa. On point. Ero no gotunye show. Asante mahenge. Waigua? I tell you. Kunuko gweta gucanjamuka. Karibu sana. Guka witu ni mwiri ni urakinyire pole sana. Thank you. Ni wajirie your grandfather ni ahurukite bwana ngethe na ahurukire bwana Jackson na ni ahurukire kuria UK. Mwiri ni urakinyire? Yes, ni wakinyire Hawaii. Pole ni sana. So tukamuhurukia on Saturday. On Saturday. Yes. Kuria Kagogo. Asha Muthurwa haria hakuhi na Muthurwa Secondary School thiini wa Kiambu County mundu Karuri area ku ni Kiamba constituency ward gwiciria ndiramenya wega ni Karuri ward. Karuri ward ku niko tukamuhurukia. Pole sana. Mwiri ugakorwo kiumaku Lee funeral. Very good. Pole ni sana na Ngai he muthuri ucio kihuruko gitathiraga onare maracaka ya ta mundu gwitwo MC Gitoero na kiguka oni ahurukite Ngai amuhe kihuruko gitathiraga magathikana muthenya wa Tuesday. Karibi sana yake akahurukio muthenya wa rucio mwena wa Embu na ri othe maracaka ya tukamahe pole citu. Ndaigua we ta Agnes tatuhe maritwa maku mothe ni mariku maudata habura haha. Agnes Nonsizi wangethe. Nonsizi ni kuga atia wangethe? Nonsizi runani dioe we korire ugitwo guo ndakorire ngitwo ewe mwanywe mucanuku atia we mathare ruriri agiethaga mundu wa gukorwo magitithania muturire-ini akiuria maitho kiuga no andu aria maumite kuria South Africa. Your father? My great grandmother. Maito rodi mwitire maito uria uciarite cucu uria ndwitwo ari a South African Zulu specifically. Nikio wagethakaro thengio marangi maya tumonagira ikamba-ini father ni Zulu kuma South Africa
na we no njwire urarenga no igwa maundu mundu wathubukia ta tutwara kahora please. Yes, koguo Fafari shosho wao urigeta maitu niwe wari mu South Africa Mozulu specifically agiuka guku in the 1930s urama gwakire na rwe South Africa ni kwa na maundu maingi ugithoma history ngoni no ngitutariria wega goni that's sector his side athaid keke magiuka guku koguo magiseto uguo maitu ro ndimwitire ni nana asetorire around riu kau area ya Kiambu no ni mahurunjukire riu agigeikara guku agikehikio ni mukabi aikio ni mumathai rugano ruru ni twatiriirie na keriu agikigia ino ni cocktail ire koragwo yaga Meister ongeze Malibu please unaweka gin Gordons Hendrix alafu weke XO na pia by the way napenda takira ino ni takira leta ndimu sasa tuko Blackwood guy. I am African. Wait a minute. Anakarakia tukanio thomboca ni uguo tondu kabisa kauti koru brother. Uma South Africa tu na roko. Na ko content koragwo 50. Nyewe moka je weta ndo. You dogs. Jeratiriri. Ucio ni Mozulu. Oka guku anyitana na mumathai of course matigo kigia ciana kuguo ni magite ciana igiri wa mbere tagwo Njoki na ucio oratha thitukana riwe gicoka ricu itu agiciarwo wetagwo Nonsizi Nonsizi tu gucoka hikio ni guko yo wa huro wa kuria Zulu Zulu Nonsizi ahikio ni guko yo witu wa huruka nake aciara vava wa aciara fafa we milioni ukihite tokete nu mutwe hamwe aciara vava itu etagwo ngethe no riu in real sense Fafagio ni gwitwo atwitwo guko cio wari mukabi ni undu wa maundu matiganite no we gitirwo ngethe. Okay. Yes. Akiaga gwitwo na mwena uria ni rwaro raihu ire gure ke tombe turuge ru agete tirwo ongeretwo kinui na riu ri ageretwo peshut wasabani rakia bata. Hey, okay. Yes. Riu tajira atiriri and I love the way you know your family tree. I love that. No ginya we menye. Koguo riu baba wanyu etagwo atia? Etagwo Owen Wilfred Ngethe Tufunya. Kai. Oire maretwa mothe ma gukoria mukabi. Yes, literally. Owen Wilfred Ngethe Tufunya. Tufunya ni uni baba wao. Ni gukawa. Oire ritari gukawa. Yes. Tufunya. Na ke mami wanyu agetwo Mary Wambui wa Ngethe. Mary Wambui wa Ngethe. Yes. Riu magacoka magatanaherwo na Agnes Witu. Eiri githathi. Ndaigire kuu ngihura ho ndingehingura. Yes, agithigeria gete. Ni wauga bururi ucio. Mbaurango. No manera ya gucoka ni undu wa irigithathi riu. Woi gangemi. Ogetoraga we Mozulu. Tajira tere. Yes. No share with the firstborn. Yes. In a family of how many kids? We are two girls. Wow. Yes, my nene ni mukuru na my sister. Tagwo Evelyn Wangari Ngethe. Tajira tere. Ru ureciria je muthaka my friend. Kai mwari wa maito ngibira haha ni uguo. O ni mwahoria. Haya. Ari akuria ni muraihu we uria. Tuire. Riu we ni watwika niwe firstborn. Yes. Mukuru na mathe witu Mary Wambui na baba witu Owen ni mararuta wira uriku those days na waciarirwo ku. Twacirwo ku baba aikarire na shushu wao na guka wao ni mamurejire. In fact ni ndakoranire na shushu Mozulu. How I wish ni thothomire Gizulu. No rutondo aikarite Ugikuyu ni akamenya Gikuyu ri. Akiaragia Gikuyu no ni aragia na ngo.
riu toyorege mutumia urakaraga hingo ciothe tũtigacoka gũtaũkwo nĩ marĩ riu ko nĩ ndamenye nĩ ingĩathomete tondũ nginya maĩ ingĩhoya Yesu nĩ ndamakorire kenjuga nĩ marathimĩtwo kuona nginya tũcũcũ tondũ nĩ twakũrire nao nĩ twamarorire ihinda kahinda karĩ kega mũno nao mũthee ndio araruta wĩra ũrĩkũ riu ngĩmenya baba arutaga wĩra gwa Coopers Kenya Limited gũkũ kwa indo cia ng'ombe nĩ kwakoragwo driver nĩ kwa nĩ athiaga long distance mami ndakĩrĩ mũtumia wa mũciĩ kĩhang'ia nda marigũ wendia yarĩ na nduka mamwĩkio mũno wow nĩ ũkũingĩra cukuru of course waingĩra kũ twarĩ tiratwara kũrĩa ndakĩingĩra rĩu kũrĩa twarĩ sinzi ũngĩthika ndarĩ nyita rĩu nonsizi wega reke nyambe ngwĩte Agnes reke ndegere ona wangethe ndirege wangethe nĩ waingĩra cukuru nĩ ndathiĩ cukuru rĩu ngĩthikaga ũguo harĩ nĩ wathire nĩwe kũhana cukuru yarĩ wa Ngunyu ũthiĩ wa Ngunyu kana ũthiĩ Kĩhara ũthiĩ Gacarage kana ũthiĩ Ndendere rĩu ithuĩ twathire wa Ngunyu tondũ hau hatiarĩ kũringa rũĩ rĩu nĩ ndagĩthire wa Ngunyu Primary School na no kũ wanjia natharĩ aca natharĩ ndairaba mwĩrĩ natharĩ kũ hau kanitha-inĩ hau kanitha-inĩ wa Ngunyu nĩ harĩ natharĩ ngĩthomera hau ngĩcoka ngĩthiĩ primary ndaingĩrĩte ndĩ kĩndũ kĩ we ndina 6 years 7 years harĩ kana kogĩ no rĩu ndathiĩ gwĩka kĩgerio gĩa kũingĩra wanu nĩ ndamakire ngĩgwa mũrimũ ũcio nĩ ndirikanaga ona ũmũthĩ tondũ nĩ wacokire gĩtũthomithia Gĩkũyũ class 1 2 and 3 mũtikarigwo ndathomete ithuĩ nĩ twakorire Gĩkũyũ tene mũno no nĩ ndakorire Gĩkũyũ Mrs Kinyanjui akiuga kĩrĩtu gaka nĩ kũmaka kamaka reke tũkaingĩre wanu gatigacokere natharĩ koguo rĩu ngĩkĩingĩra hau ũguo ngĩthoma ngĩgĩtirithia kahora tũrathi kahora twĩna mathaa mehonya twĩna mathaa nĩ kahora nginya thaa 8 rĩu ndĩragũtwara pole rĩu nĩ ũgũthoma na mathĩna honestly ndingiuga nĩ ngũthoma na mathĩna marĩa nĩ mathĩna ithuĩ too deep if anything baba nĩ ageragia mũno matunda nĩ twarĩaga niĩ ona tũgĩkũra ndeciragia nyama na mũgate nĩ kwĩwĩanagwo ondirĩa ndagimarire ngagare cia kũgũrũ tondũ nĩ arĩ mũgũri mũno irio na mami nĩ arakĩruta wĩra koguo ndingiuga atĩ nĩ kwarĩ na thĩna no ma no ndĩmaigĩrĩire mabuku nĩ twagũragĩrwo merũ na magakabwo mami arĩ mũkabi mabuku nĩ twathoma wega biũ koguo nĩ wathoma wega kanja nĩ kega primary nĩ ũgũthoma na njĩra atĩ waingĩra cukuru nĩ retwo wa Ngunyu Primary School nĩ marahota kuga nonsizi agĩkorwo niĩ nĩ rangia bullying ĩrĩa ndekirwo cukuru na tũhekarũgano ga primary ti kwenda matiataũkagwo n'ũyũ rĩtwa rĩrĩ riumire kũ nĩguo werũhire kwenda henda ona tigona ona primary ka bullying kanjirie natharĩ andũ mahũraga mĩcarisa mũno magũrũ na nĩ ndĩ mwerũ katunĩha magũrũ ona ndiũĩ nĩkĩ rĩu manjũragia kĩ nĩ gũtunĩha manjũragia kĩ kĩndũ gĩtarataũkwo andũ ndaga nĩ gũkĩbaiti magĩbaitaga rĩu niĩ ndarĩ hau matiramenya ũyũ nĩ wanakũ ũguo harĩ na kahinda karitũ they were making fun of that name by the way na rĩu wendo hĩndĩ ĩyo ndũkĩmenyete rĩ ũkaigua ũru ũkona karĩ onyita rĩrĩa Gĩkũyũ ũkarigwo nĩ atĩa kũrathi but ndingiuga atĩ no na niĩ ndũkũmburi ũguo ngire nĩ ũroneka ũrakĩoneka ona haha no ũtũrũgĩre metha igũrũ haha uge tũtirĩ mbiru ĩkũrĩhwo gũkũ tũrathi kahora ndanda ũguo kũrĩa ndahotaga rĩ ndeyũragĩria no nĩ gũthoma ũgĩtuĩka bullied tondũ rĩtwa rĩrĩa ndĩrona wĩna rĩo rĩa Gĩkũyũ no ng'ethe Agnes Nonsizi ng'ethe ũguo nĩ gũthoma ũguo ũkahora wa Ngunyu Primary School nĩ ũkũhetũka ndarĩ mwana mũgĩ mũno ona actually namba 3 2 ndingiuga atĩ he mũndũ angĩtatuĩkire namba 16 ndarĩrire mũno na ndiũrĩa nanga mahĩtĩtie 16 ngĩrĩra mũno ngĩinũka nginya ngĩte iburi tondũ nĩ kwaurĩte nĩ gũka namba 16 na tikũrihia tikũrihia ndiendaga ona thaa ici gĩthomo nĩ nyitaga very sharp good brains kushika ithuĩ rĩu twagire gũtukana ũũ nĩ ndĩreciria gathĩna gaitũ kagĩte gũtukana wega
korwo ni nduka nä tä ona gä ikamba no ndä raremwo nä kwaria gä thångå Nairobi rä ingä kä rirwo ga spice kidogo recire tå ngä rä andå agä må ro å ngä rä kå rä a rå nja tå rariragä rio thiä BBC tanjä ra atä rä rä nä warä kia wa ngunyå ndathoma ndarĩkia rĩu wa ngunyũ ndiethomire gĩa kawaida ti ya gĩbaki nĩ ya gĩbaki hau nĩ kĩa ngorereire ndarĩkia ndahĩtũka wahĩtũka na max cigana 347 out of 500 yes ndetwo cukuru na wanjĩra kũrĩa primary nĩ wathomaga gĩkũyũ yes class 1 2 and 3 tamaka nĩ ndathomire gĩkũyũ haya cegerehe itete hihi ini nĩ rĩhĩu moko makomo waceke kũrĩrĩra ndũnyũ ndathomire gĩkũyũ twathomire nao kamwĩra gethe matiathomire gĩkũyũ niĩ ndirĩ syllabus ĩyo yatigĩtwo thĩ ya gũthoma ona kĩandeithirie tikĩo ndĩrarĩra atĩ wathomaga atĩa cegerehe itete hihi ini nĩ rĩhĩu moko makomo kai wako nathomire class 1 2 and 3 nĩ wahĩtũka twatho ibuku rĩetagwo kago karĩa ka green nathomire gĩkũyũ ciakorereire ndĩraciria thukuru ĩtarĩ na gĩkũyũ wewa iyo yarĩ government twarĩ polling station without God atarabuku gatagwo kago nĩ maramenya ta morie kaigaga atĩa cegerehe itete hihi ini nĩ rĩhĩu moko mako ũguo ndĩraririkana oh my God ndũroiga nyaga nduiga she's a vibe mũrĩndĩ tu marĩ haha wekoja story ndani amekwambia jasari karia kot no ahetoka ndahetoka 47 out of a government school. Yes, a government school. Nyiterera hau turacokereria na ni weto cukuru na wendaga guthie cukuru iriku na riu kana ni gucoka riu uthome na njira njega tondu hena biru o imwe tu mundu gwitoga themba chap chap tuigire kuria kwa wana garage wewe na garage wabe ugeithike wewe Grogon wewe kuria Karioko wewe kuria gwitagwo Desai Road wewe tagwo Abo Bikoria Fourways Executive Garage Kiambu Road Mechanics othe na wewe na garage twi haha kukusort garage yako na Shell. Yes, na nigetha wingire thiini wa mutaratara uyu wa gutugwo ni to sort garage na Shell wewe na garage ni kaundu kahuthu muno urabatara kuoya thimu yaku wabe wiyandikithie ureka ata niguo wiyandikithie urahihinya star 459 star 200 hash. Very good. We koguo ene gukurehera option cagura option 1 niyo to sort garage na Shell ucoke wiyandikithie hau warikio guo ri uheane details ciaku cia garage marwa maku ma wira physical location nigetha utumirwo ndumiriri ati ni wiyandikithia no utumirwo code yaku ya mwanya hapo kodi ndo yaku ya mwanya watumirwo ri customer tugoka magura indo ciaku to ni genuine ni kuma Shell ri ukamanengera kodi iyo magakunominate kuhitukira star 459 star 200 hash makoga we ni wewe kuo we ni wona indo iria genuine ithuĩ na ithuĩ tũgwetereire haha tuke tucanjamukere gwaku tugwikire upgrade ya kuma 200 kana 500 na ni tugukorwo tugigutuga we ukunjira ni namba ire ko icio kuhura kuri 20014 ukiyandikithia na kana nominate garage we uthiaga undumire SMS yo kuri 20014 jete na kiugo Shell gutuge na 3000 no horo makiringira rurenda-ini rwa www.shell.co.ke ni urenda guthomera kothi ingiguteithia kuruta wira mabũrũri ma Rũraya uka Lake Naivasha Institute uthomere kothi cia nursing ta certified caregiver counseling psychology na perioperative theatre technology uthomithagio ni arutani qualified tugagutwara attachment thibitari nene Kiambu na Nairobi oho ni tunyitanire na ruhonge rwa International Red Cross nigetha tukuhe githomo kia basic life support arutwo aitu ni mandikagwo mawira USA Germany na Canada ukaweyandikithio mothe campus sheet Westlands ni Ridgecamp Towers Mountain View Nairobi City Campus Cambank House Moi Avenue na reu twina The Dego Campus Kiaburu oho no tuhulire thimu 0702 665562. Very good. Tugithiete wega na ndirenda usotiwe garage yako. Ndirenda we uheo upgrade ya kuma 200 kana 500 yo ni overall upgrade kuma gwa Shell.
Yes, na kira fatara wikano kuhinya star 459 star 200 hash nigetha wiyandikithie to sort garage na shell nigetha ukoro wana minute kana ukoro wewe ukoro minute na ndo ingefiyo wewe tukunegera upgrade ntaigwe either mini upgrade ya grimagana meri kana full upgrade ya grimagana matano how ogwo wewe ona customer sioka mere makonominate kuhitukira star 459 star 200 hash Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme right goko ni kwa Kameme kayo kamwe igetogethi na mbere na gucanjamuka twina njorua ya kothi ni ngatho twina Agnes Nonsizi Ngethe ni nyitire horo riu ni ndikuo niyo njorua ito ya kothi mutangathi muthomi wa mohoro thiini wa Kameme TV tukigaya na rugwano rwake ni ndirona andu matwandikiire buku yetagwo wirute guthoma Gikuyu Muthoni Eunice usipitwe mureinge muno thank you online thank you are maratuthikirira tumeme-ini are me mitambo-ini ya super digital thank you so much. Agnes witu no wahituka ndahituka ndorera ma stress acha we ni wathomera kuria polling post polling station ni kuria wikagirio kura wage 347 out of 500 yes ni uguthie high school na uguthurwo thukuru iriku iria ndathurio no mutheigire thie wathurite riku meri asa oni ndathurire ndikiririkana ura ndothe magithuraga alliance ithuothe no tathurire alliance kaibathani iyo thukuru cia kire kuria cia ona ndikiririkana kuria ndathurite no ni ndetirwo thukuru wetagwo Miritho Girls Secondary School. Miritho? Yes. Yeah. Girls Secondary School we kuria Deya. Ni boarding. Oh yes. No gero ma rei huria. Wewe hapa ya thomera Wangunyu. Na ya tuonere Wangunyu nio top. Atera maginya Gikuyu. Gugendereire. Wathie Miritho. At the heart of Deya. Miritho Girls High School. Yes, secondary school. Secondary. Yes. There's a difference, my sister. High school nele nana high school. Yeah. Mangu High School. Alliance. Vikinya High School. Limuru Girls High School. Yeah. This is secondary school. At the heart of Deya. At the heart of Deya. Maga yu agotora miaka mingi muno. Utarake maka. Na ure. No igira form 1. Ndaigira form 1. Na ne boarding school. Ne boarding. Uguthomeire day school haria. Nguthomeire day school. Kiinuka gateithia muciari na mawira ma muci. By the way, kindu mami aturutire ni wira. Ma baby top turutaga wira. Gay tukarora hamwe muhate kwa ng'ombe ni tware ngui muhatire maima ngui you know mundu awira thie mutwire ng'ombe mugucie mai mukame kukama ndaregire kama kana regire komya gukama ni ng'ombe igira rungu my sister ni ayo kama oni hau ona gokoro ikwende ku mami gati no ga mutia ino cia kame Niago sioraga kama mundu kumenya mwana wake no ndio kwa atera ngui icio ni nguhata ona kuga ni nguruga no athenga kame ni kuya ni kuya master ni si no na iria omera le ndete anyway ona thaisi ndete ndunaga sino kombo muingi muno uthie handu Christmas toinukete ni ng'ombe ni kuya ni iria na kenda ona mutie enjoyete rinde sherehe ajia mukurunia Aria kama ona ile ngoko ndoko he mi mundu awira ni arathi tuziro tukwire ndari kenagire hosiku no ni twarutirwo wira kuguo wira wa muciiri I know ucio ni undu twakundire tu undu ndacokirie Ngai ngatho muno tukukora na hau mbere wira uyu kuguo na kanitha ndari muthii urathoma kanitha ku kuria ACK St Andrews Church Wangunyu ku ni ku ndari haria Corvus kuinithia hari uguo ari kwa thande ni njwe no kumoke mauge de muira na rero nginya guthie camp yes kuguo ri wari active in church na mucini uraruta wira ni waingira high school ndaingira high school riu ni boarding ujigana ati riu ujigano ndakiregire koraiya vertical is a problem a little bit kagera mo ni guyendera wala ni gutunguha warie ya nyendaga ndaingira form 1 we
sema culture shock. Rwathi boarding. Tuara getongo yangu yo. Tuara kiugaga. Tuokio igethongo muno. Kaigera meretho. Usamania na ando aya mathomagira Lavington Primary. Sorry. Ne nakumuka nilingoa class. Ando maratheka ngari uri kikira muthekia. We ndambire ingikad just. Na ne wawigaga. Aya na ne worauga. Na ne watongoretie. Wakorange marauga gugukira. Marariwa we. Wewe si tunajua street. Street smart. We githungu nduranyita wega. Githungu ni hari na thina. No ni twathie tuka catch up. Yes. Ogurukana tigwo ni muturira thutha. Ekora handu menye karogwo thimire maragia atia sawa. Tiga gutinda gukirite. Na ciana ni irathie ikaremwo aciari makaciruta cukuru. Weke ngwire. Riu kindu tondu mwana ni aremire ko adapt. Yes. Kindu kuri rimuru ni heho. Nie ne giago ni ngai fiu. Top daturaga dispensary. Ndogethambire na mai mahehu. Ndogotikire na heho. Yes. Gaere nisikiendaga mai mahehu. Nie gaidera muthendu njejie ni gukua. Hakuheiye kwira ku. Ate I had to adapt. Yes, you must adapt. I had to adapt. We diretha thuku. I am not. Yes. Kugo ikare ku mwire umenye. Tondu nake ni aramenya ni driver riu haria ni arahota ku afford. Kwaje riu no menya riu haha. Hau kwaje riu ni aba lose weight. Gwesie ni lose weight riu ngithie form 1. Ni aba retrencho. Ni afutwo. Ni afutwo. You tweke you had 2003 2004 there about you ligo kihinda kiu atikaje kujikira mathafu no ndiriuga eji yakwa yes utikaje kundarira thikiriria makomiro magitaragwo ananika na mathafu ngwambitie gwika ndiraga na sorry athikiriria eno ndagikiria 36 anyway nitugukinya hau haya kuguo riu ihinda riri ni ria tufa kuguo ria ndamkia ni kwari na nditi ona ngeigira cukuru and at this point cucura ndu turaikara nake tumetaga cucu tondu twakimwitaga cucu ni marathukio ni mwiri ni akuru na ndugo baba no rakimarora tondu no ikaraga nake so ni hamba hagia naki na gathina no ritu no ni twama ni da manage kuingira ndathie na ndaumagario ni twari na ngari KJV 302 Toyota Corolla Ina mwene ya uraga theini Otige nira matatu Kurathimo kiuragirwo tanyiterera hau turiumira ku tatuheoro wa garage na rekoro ne twamoe tumutware garage aturerwo abanyire mane na mundu njui ne haha to sort garage gakura no kuyandikithia nigetha ukorwo gikirwo makeover ya garage yaku ni Shell urabatara kuhinya *459*200 hash ushagura option 1 we yandikithie nigetha ukorwo mutaratara-ini waria marekirwo makeover ni Shell riu ngari yo ingethire ko makeover ithingo marima yaruaga mwe thiini ni mwe of course le yakuraura kowo ndere si ni mwe mamiga kama waikaracha ni ko ya muteini tware ngari tutia uteka kwina njira njeru ya guthaka cheza sita na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we urauga atia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ucakirwo mwana biu kwagira emwe ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau Operations only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Idano finya nivatsu igeri mwe
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Kuna cartels wameingia katikati wetu, wanauza shamba ya watu. Mathina ma turagira kuturi arimire ndi andu amaroka kugura makorofe tondu maraheni arimi. Tuna changamoto nyingi muno tondu taruri arimi maroka gutugurira matunda uru. Tukoria atiriri tondu andu aya marutaga wira ni marihirwo ri. Una cio cia andu aya angi methi muno ri. Kai cia githire ku. Oma uigiririku no shamba. Ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Ukireherwo ni Shell. Ithurano cia directors na matiga ma macani gutafanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte na ekwirwo atatu a ũici wa ngari gũikio ngono mwena wa Kilimani na Athi River ireketie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho wĩ mwega. Njĩtagwo Dan Wainaina. Macira marĩa makoretwo mambĩkĩtwo igoti-inĩ nĩ directors a macani kana a matiga ma macani arĩa mare iturwa-inĩ na arĩa maratungataga hau gabere rĩu nĩ meheretio na rĩu ithurano njerũ cia directors igĩtabanio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. George Kimani mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a arĩ na ici ciĩgiĩ ũtongoria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa macani. Thutha wa bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ Tea Board of Kenya kuonera atĩ nĩ gũgakorwo na ithurano cia directors ya matinga ma macani marĩa me rungu rwa KTDA mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Rĩu namo macira marĩa marakoretwo mambĩkĩtwo magoti-inĩ nĩ directors a matinga ma macani arĩa me itĩ-inĩ na arĩa manatungata hau kabere nĩ meheretio. Ndeto ĩno ĩgĩthathaũrwo nĩ James Gĩthĩnji ũrĩa nĩ board member wa matinga ma zone 2. Agĩtũmi kĩnene kĩa mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ngirimiti ĩho ĩraiguanĩirwo ya kweheria macira mothe marĩa megiĩ cai. Effort ĩrĩa yatongoririo nĩ Deputy President na macira mau nĩ kũraiguithanĩirio mothe nĩ mekwehera. Ũndũ ũmwe macira mau mehera kũrĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrenda tũcoke ithurano-inĩ. Na gũtabanio kwa ithurano ici nĩ kũnyitwo mbaru nĩ directors arĩa me itĩ-inĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Ona ithuĩ ũndũ ũcio nĩ tũwĩtĩkĩrĩte tondũ na ihinda ritũ rĩa mĩaka ĩtatũ nĩ rĩthiĩte gũthirĩrĩkĩra. Directors arĩa akũrũ makoiga atĩ nĩo genuine, ithuĩ magatũruma gwatuĩka mũrorongo. Ithuĩ rĩrĩa thirikari ĩroigire atĩ tũcoke nĩgetha twamũranio thĩinĩ wa Murang'a tũiga tũrĩ ithuothe unanimous atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Directors ya mongerere kuga atĩ kwa itĩna rĩrĩa matungatĩte atĩ marĩhi ma macani kũrĩ arĩmi atĩ nĩ mambatĩrĩte na atĩ koguo matiretigĩra ithurano ici. Ithuĩ tũĩ reform yarĩ ya gwĩkĩra ciringi thĩinĩ wa mũhuko wa mũrĩmi. Mwaka ũyũ witũ wa gatatũ nĩ tũhotete kũramata indo cia mũrĩmi ona increment ĩrĩa ĩgũka nĩ ndĩrona nĩ gũkĩra mĩaka ĩyo yothe. Na Kĩcage Kĩrũndĩ ũrĩa nĩ board member wa matinga ma zone 3 nĩ atarĩrie mĩtaratara o hamwe na atongoria a ikero itiganĩte arĩa magathurwo rungu rwa mogarũrũku merũ marĩa magathĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa macani. Mũkũria arĩkagia kura ĩmwe gũtirĩ kura cia cai. Ithurano cia cai wa KTDA ikoragwo nĩ ngathĩ ithatũ. Ngathĩ ĩrĩa ya buying center mũkũria agathura arĩa maroraga center, ũgathiĩ level ya kerĩ ũgathura director wa factory na nĩ hakoragwo na level ya gatatũ ya gũthura board member. Kameme FM gũkũ Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. June Chebet Moi ũrĩa warĩ kana ũrĩa ũrarĩ mwarĩ wa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi nĩ akuĩte kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ andũ a bamĩrĩ yake ũmũthĩ yũrĩtie Kenya kũmahoera ihinda-inĩ rĩrĩ maracakaya gũtigwo nĩ ũmwe wao. June ararĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60. Tũtige na icio. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marateta makiuga atĩ nĩ mathutũkanagio mĩeke-inĩ ya mawĩra makĩria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ arũmĩrĩri a ndini ya Ithĩramu maratirihire mweri mũtheru wa kwĩhinga mwena wa Thika na Juja. Arũmĩrĩri acio maroire mweke ũcio na kwĩitũrũra ũrĩa makoretwo magĩthutũkanio harĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Ũngĩrora nginya ta bodi ici cia thibitarĩ mothe marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ county, gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe ĩna Mũithĩramu ona ũmwe member wa bodi.
koguo ni twagite chano ya gutwara mateta maitu riria twina mathina makonie Ministry of Health. Wengine msomo juu hapati kazi na tuko kwa gavana moja, mbona sisi hatubati haki yote? Kweli kaunti yetu imetuacha nyuma. Sisi kama wanawake Waislamu tungependa tutengewe nafasi zetu. Watoto wetu pia wanakosa ID katika nafasi za wanawake, na tungeomba gavana wetu waweze kutenga nafasi zetu. Atongoria thirikari maranyitanire na arumiriria acio marakinyiririe kuga ni megutigirira aithiramu makiria ni megukorwo makiheo mawira honge-ini itiganite thirikari-ini ya Kiambu. John Njiru wa hospital ward na Muruna we Peter Buru wa Kameno nio mararutire mugambo ucio. Muislamu watasumbuliwa kwa kuchukua kitambulisho, na hiyo imesemekana mpaka na serikali yetu kuu. Hawa ni mandugu na madada zetu. Kwa hivyo gavana, kwa hiyo nafasi tumekupatia kama kiongozi wetu, tetea hawa Waislamu wa Kiambu wawache kudhulumiwa na wawache kufinywa. Gavana Kimani wa Matangi muthenya wa ira aratindire akiriunga matura-ini matiganite ma Kiambu agituga arumiriria acio na irio, na akiariria mwena wa Thika na Juja arereire ruriri rwa Gĩithĩramu mieke makiria ya mawira, na ningi arahemuka na ruhonge rwa uheani wa ifade. Fute tena msichana tena mwenye amesoma, mulete nipatie tena kazi. Ndio huyu sasa wapange wakiwa wawili wakubwa kwa serikali, si ndio? Hapa Thika niliwaambia viongozi wetu, imamu wetu na community leaders, wakati nyinyi mnaenda kutafuta kitambulisho, mtu akileta mgogoro asalete mambo yake akatae, mtumane kwangu na mkuje, mimi ndio nitakuja kusimamia mpaka hizo vitambulisho vitangane. Kameme kauka Thika, Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Mohoro mangĩ ũmamũkĩre ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell riu no irathie na mbere na kwandanduka guku bururi-ini. Riu mena honge njeru ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya na Ikuru na Naivasha. Ingira Shell ya hakuhi nawe wikire maguta ma Shell Fuel Save nigetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wikire Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na riu no hote kugura indo cia mucii ta mitungi ya gas na mutungi wa witagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũba aka Pepe Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago Mũtheri. Wagaci mona nĩ kũmoca. I bought you a smaller one of a cow, and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is alive. Shajamoka. Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thank you. Goko nĩ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ tabarĩra ya gũcanjamũka twĩna njorua ya kothi. Thank you so much. Asante na waona mnapenda hii jeans dress. Asante, mko wengi sana. Nidiramuona ndoigi marajera huyu ni radio material atolewe kwa TV. Hapa ndipo tunataka mpaka hiyo urembo jua neo qualification number 1 ya gukorowe screen you know ne gatho Benson Thuo nidiramuona inyuothe muratwandikira Becky Vicky nitakupatia uko size gani, bora utoshe, usiende ati kuiweka kitambara ingine ikue kubwa kidogo. Negatho nituguthie na mbere na rugano rwa Agnes Nonsizi Ngethe, na muno makiria ndirenda akorwo akiariria the middle age, tondu riu hau niho turi na au niho yaheteria hau ni kuharuruka thia iharurukite tuigwe maundu maria akoretwo akigerera, na riu twi haria karugendo-ini ka high school. Mwajira riu muthuri uria gwitwo Bwana Ngethe ni avutu riu ni wira ni wathira, aciari na cucu ni manjirie kurwara, riu ni kwanjia kugia na tumoritu kidogo, ni kwagĩa riu kugia na miambato na miikurukiriro no ni ebangite ni akigurite ngari no tuma aya uraga yari njega KJV DO2 ndirikanaga yari ya white Toyota Corolla kari hinya muno
Riu ri akianjia wira wa taxi Arona riu ni employment na ni driver ni no na riu na ni ebangite na gakari gake ni anjia wira wa gutuika taxi driver. I love that. Ni atuika taxi driver handu ge gwitwo kaka kaka iku ha town yo hakwina etagwo atia Jack and Jill supermarket na haria kianda ni akianjia gwika atia egukihangia tom otarumi ari angi mana uririkana riu ri iti hahuthu mona mwana hai riu my sister ndakire horo no my sister ari o wa gunyo na riu wina the parents grandparents urarora na of course ni ukwiru umenyerete mushara na riu wira wa kwiyandika ri iti ni agie na kamutoko ni atufa ndakiingira cukuru form 1 thoma wega riu ni adjust riu ni ndatuika mwenyeji riu ni wa catch up na Meretho Girls Secondary School Deya kwaraga ria gwatugo kwara kuria kwa bote na ndareka hatu ni ndi kurageire bara hopu tugithie kou kwanjeria kungeurire riu ngari twathia tukakinya Rimuru mukoya face me mukarorana mugakikinya cukuru mungiorire kwina mugomo ni mutembe kuma Deya nginya Mutarakwa muhure ndoro twagomete rimwe uri gukihura bara ni kwa ni cukuru yari kundu thiini no ni kwega ni twathomaga ni ndathomaga ndirikana na ndahitukire na form 1 na wathuka thuko ni andu a Lavington ni ukuhetuka apa akili mzee tusicheze alijuaga watu warwo kundu thoma riu taru ndona garuka hongo gutire bara waji kuona haraihu nona kiroto gia kuma bururi ucio niwe alafu ri ni tuikarite wega tutikarite wega guo shopping ndekagirwa basic thafuni indo irio rafatara tutikarite uru no ni tungiikarite wegega riu ni urona no kai he mwiritu ungi mawatutishaga ma kai warora ithanduku na ithanduku ma ngiganira mutu mahendo tutiagiretio icitagwo atia indo cia cefe kai mwiga metagwo mithiguiti carton juice ya rita ithanduku Sukari Bluebird niweo na jamu ndio icio wewe na mukinye tisho na padi ona wakia fondika juice ngari ta igire gagethira Rure, how ne wadi kuona there's more. Ni kuri more to life. Ruru uria thukuru ekaga ri ni wajuga thukuru twaragwo kaingĩ wathome ukahituke wahituka it's well and good. Ni hote wikarania na andu. Wone kwena andu angĩ nao hena andu bado worse off. Gukira. Hena ngiru nginya matiroka na koroge gathoni wa muco bathi yarungie wona riu amonia mathabu mukamuhe padi na maguta ma gutamba no the honorable member Gathongori hugo ni kuonagia miena metiganu muno ya muturire no don giabagigia kwena ni ngari ri roka guku ni ndungu gwi KJV hugo no thome na ngagia ngari ta ici hugo ni guikarago wega aya kama ikaraga kwa kaya ciari o mekiria hugo kanjia kugia na brain ko grow I love that kiriga kura riu ri tue kiuma hau form 1 twarikia wega twathie form 2 ni ndi ndirarema ni reke gwe ndetire tukurema haba itu ari fire thitima ate ya ukuhura kwanjia aigara gihura tumia ni ari karate expert athomeire karate kai uo bara yake ti bara ya kawaida kugwa na ni twarungietwo muno kimitugo kuga thengio excuse me no maundu mehoya iga ndenda ciana nemi ithori kanire iganu okoro ukibehave mukondu watogora kidogo no riu ni ndaimagine ati mugomete ukainuka tondu ni kwao utarudi shule straight line kuo niona hivi no digiari mwana muremi riu ndathie form 2 ri this is around 2005 how uguo ndatho twathoma mwaka wega but riu shosho ria mo South Africa ni ahurukire at one point ni ahuruka na twamuthika ona riu no shosho ria warerire fafa kuo cio ni tamamu wao kuo aba tufa in fact abete akaru shosho agicoka ki lose wira na in fact nagwicea ngithi form 1 ndari ho form 2 na hore riu muthe ni driver riu ni kurikire riu you know
2000 riu kengwire he majia riu ithe ndikuira first born turioka kuhuma ni haha riu December 20th yes 2005 nyumba ya hea riu tukiakihinga cukuru ni tuoka kagongo my sister ndakehingite ni ndirikanaga wega muno riu uria muci kwahanaga ri tondu tuikaraga na aciaria ruaguka tutiarugaga nyumba igiri kuguo riko riari riria nja you know kuguo twarugaga tugatiga ni twamahe irio ithu turithio o gwitu gukoma ni hari kidogo ni ti haihu muno no riu ni tugagithie gwika atia gukoma muthenya umwe ri muthenya umwe mundu agiuka na agicina nyumba twinu nginya riu ono muthi uyu tutioi riu tiga hihi mugeciririe na riu umenye mawakiri ta riu wakiri wakwa ni muhumu ni ndikwenda kugweta maritwa ndikwenda kugirwo haha jo wina tumacira twakwa uria rugongo ndikwenda makuria Kameme TV ndikwenda riri makwa ndireciria by now ndimehakui kwanjia kuria mucara wakwa ni kugweta kaundu tiga kumaka no ni mwageciririe ni mweciriria na ni mundu wa family diwe honestly ndingikwira no riu at this point today ne ari na matatu riu ni agorirwo matatu ni one of the sisters na riu ni ajia kuwa garutia wa ngigi riu muthenya umwe riu kwi hwaini riu uria kwahanaga nyumba itu yari L yakitwo ita L ni uguo nanie no uguo niguo kuguo nyumba ucio wacinire ajirie gucina mwena uria tutarona tondu mwena uyu ri no ithu turona kuguo acinire mwena uria kuguo andu amuri muri ari nio marona ki mwaki ithu tutiramenya ni kuraya nyumba yari 1 2 3 4 bedroom house ikehia igithira gutire ona ki tuwereire tutiahotire kuhoria yahire tumiroreire igithira mami ari duka-ini ni kwendia ndagia tondu mami na duka ni ari duka ya irio na ni agithia kwendia wa ngigi na ni ndiriko ni kuruga ndiraruga ti hwaini kindu thinacara nake maguko riu mukundu akiri nyumba nake my sister athiete kundu kwetha mikuhati akihinga cukuru nigetha atume my sister ni mundu wa crochet ni mundu wa moko we endaga mawira ma moko igithira ni igithira ni muno mwacoka ground no ni gucunga riu twetereire ground yuge ikare atia riu mutire guo gutire kindu muri ni muri maikaragwo mukarorana hindi ore baba kinyete ugo we ithu twe muci ugo aratungana na andu makiuma muci akarigwa tiriri ikagwathia atia no mahe mundu rahota kumwira but let me tell you I saw a broken man oririe no wajikogo wira wake tondu we ni kwiyakire you know uria we wakoka afu nyumba muthoni ya renovate to hindi yo mayacokereirio rangi ya gwitaga urio ku hakiona mundu egecagi na ndikaira hega akiuga riu ni asaina muno you know gira nginya ng'ombe baking soda wakwa marengire nginya mukamu athi gukama wakora atiri ngai square one kuguo nini ndikanaga aingira ni ndatengerire kuziru mami ni ahogoire riu mami no kurira ararira aikarite thi ndari onake stoko yake ya duka yahira kuria thiini mukwa zero nothing beca tondu of course beca akigiraga nacio nguo cia cukuru mafuku birth certificate ID everything yani basically gutire kindu mwinakio documents everything nie ndire mbica ona imwe nuna ciarugano ndikuria mukana ndikanini no agandwa andu aya mahuraga mbica turia ndiri twari photographer etagwo Karumbi ni ndironire ati Karumbi agikora kiri na mbica ciakwa ndi munini akaneana andumire ndikamwe tu ndatumirwo ni ruruwe mwakihuragwo mbica muri ndiri ciakihira nyumba ciothe riu ni mumenyo mukwanjia ku riu ni mwanjie ku kuka twaikari riu tukianjiru ni kuheo nguo riu muthenya ucio specifically let me tell you one thing mundu akinyarira mundu tondu reke ngwire even right now we have never recovered from that thing ono muthi uyu kiu nikio kiari kihumo ya thina witu ngiterera hau ngai igwe korogwo
no iguru ningi ne tucokire na tukuwete ati migate ni kuheanagwo na nyama githĩ nĩ tũgũka ningi kũringio mundu asuka gondo menya hawa ikirio mwena ũrĩkũ cagũra gĩkabu haha na ihenya tuthiĩte ihenya star 466 hash cagũra gĩkabu kimwe kia munyaka kwambĩrĩria namba ĩmwe nginya ithathatũ na nĩ ũkuona pop up message ya M-Pesa wĩkĩre pin yaku rengo ciringi 50 orora thaka maita maingĩ no gwĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra chagua kikapu ihenya star 466 hash na tuko together na muhotani wa 300 anytime from now nginya nĩ tũgũgwĩtana thimũ tũkĩona ndagĩka no gaikara ũkĩroraga thimũ yaku oh my. Wewe ni mkulima wa kahawa ama memba wa Cooperative Society ya kahawa? Access amazing loans to boost your coffee farming na KCB. Coffee farmers can now access unsecured loans of up to 3 million Kenya shillings and secured loans of above 3 million. And cooperative societies can access loans of up to 250 million payable in 60 months. The time is now. Get access to KCB Mavuno Coffee loans today. Mavuno Kem na KCB. Simply visit your nearest KCB branch to apply today. KCB Bank. For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Majama! Haya, niki oyo. Rwana oyo. Koma dikite jamaa osi benito dubariko jamaa bafu jamaa guo jamaa oh hari oikira no jamaa. Hudhira thafuni wa jamaa mahinda mothe. Jamaa ni ito eko muno. Oyo ni Esther Wanjiru. Na gitumi gya kuhurira ntono namba yaku negeretwo kuma kure wacheza sita. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndahotanire 150. Ta ndariria urekiri ate nigetha wihotanire ciringi 150 kuma wacheza sita. Ukigirira bia cigana? Ngigira ciringi 30. Ciringi 30 peke yake. Na ndia nini second. Itonete surprise. Na icio ni hau. Hau. Ni ihinda rĩa kureu. Toma kiugo kameme kuri SMS number 2424. Wekera pin yaku wehotanire nginya milioni 5. Hau. Akana wigerereki itangaro rire rihithukime BCLG. Kameme kunukiro ndeto. Mborono yo memerekia. Kameme na yeta kwa wegai. Masharia Ekorea Qatar, thank you so much. Diaspora, asante inyuothe mwe locked, thank you. Metaboni ya kameme kayuka mwige tugethi na bere na kuaraniria na joro ito yako dhitwe na Agnes Nunsinzi Ngethe. Mami witu nyumba itu riu ni ashino mathina ni manjiririe riu riu ri ni kwanyitana my god kukiriu Afania giokire hwaini and tugicurikirwo muthenya ucio twakomire no kuna hena kuria gukara ikara kuthi twagikomire nyumba yake I think riu mathire gukomaga thito mena my mom no imagine kuria kuigagwo macembe ni kuacokio thafari riu gikianjiria ni of course ucoke riu hau kuma where do you even begin zero ona wira ni ukuruteka you know of course ndigana agituhangira muno wa mdinga kia bethe documents indo ta birth certificate indo iria cia bata muno kuhangirwo na ni ndirikanaga hindi at least ni twekirwo harambe nigetha mugiakirwo tondu you know na andu ni matutetheirie muno in fact njugaga andu ni oindo twaheirwo guo andu magiuka gutumiriria you know na ona tugikirwo harambe na gukania hotire kwendia handu hanini nigetha tuhote gukorwo riu tugikigia na mbeca cia gugiaka tondu no nginya mugiakirwo so that is iyo yari 205 na twaingira 206 owega in fact I think harambe yakitwo early 2006 kindu March riu ndu agicoka cukuru uti ugathome tondu muturire no nginya uthi na mbere na ucio niguo ndumwe wa muturire kana we muhire kana nduri muhire kana we mukuire kana nduri mukuire life must move ndurugamaga muturire ndurugamaga riu niwe oe wiunganie umenye kurio kwanjiriria na ni twahotire mami we ni wa kwiyumiriria ni wa gwifarafaria ni we ni agerire tumathina kuguo mami na thukio ni muturire kuguo we ni ahotire you know no ndo cio ni waguthire baba na njira nene muno dikana ba lose mamu soso wa uri murerete acoke riu ni wahirwo ni nyumba all your blood sweat no kumite guvutwo no hinde wa stabilize nduri na tiate wina wira wina kuriori ona ngari no kukihiteithiririo ni sister ciake exactly nuona kuguo ni aremirwo ni ku
adjust athuri niguo aingi mahiana ni kurituhaga atumia ni meringaringaga nguo magacoka ndunyu ria kwegutha tuthe ni kugwa turago yes and it's a problem na kaingi ni kuhin mundu ariga kugwajia kugwira wade you know tondu rume kaingi kuhoya uteithio the ego you know ni head dare iguru ni nie you know rugucoka njiri andu atia kuona ni wekirwo harambe na kinengerwo mbeca nigetha tuhote gukorwo tugiakirwo nyamu mwako no wanjiriirie we wa wikinya haria hareta gwatia muthingi roikia muthingi ni riu ndacoka riu ndiki riu ndi form 3 riu form 2 for how form ndaingira ndu ndacoka but ugundu cio no waguthire baba na njira nene muno na niokaga hau na karora matigari ma nyumba yo na akagothwo ni kieha kinene muno na agecoke na koria no watch you know because you can't mundu ragucina nyumba mutiro ndo tangigwika na ukuraga as in ni ku ne gukunina literally so around November 2006 ndikana my sister wakigirirwo moko nyaigiririrwo moko twathiite kanitha witagwo mukui wi hari gukarura ka nyuku nicio icio nicio mbica cia muthia twahurirwo kana baba ahurirwo so I think he gave up in life akiuga as in gwiciria donaga uria ange move on beyond kiundu giki you know kuguo we akiaji you know kaje kwaria miario fani we no thie chage gucoka ngai othie deiki handu ni guthu ni give up ni noga na ndara understand uria yahotete kwiyungania na ni arathi nambe ni aragira mami ni aramwira ati we umiririe ni tugwika atia tugutofora nyumba riu ni kwamire ni nyumba ni amba ya kwama niwe na ni akiru mami agakimuria riu tondu ciana ici ni irabatara guikara handu ri waugire ati ohoro wake wa nyumba so ikari kahinda karitu muno so eventually nidikanaga niokire cukuru tondu angikorwo he mundu wari very present in my life na muno makiria thini wa githomo ni muthuri ucio ni ukana karatathi ga pio ka green ikirio safasi ikirio safasi ndaga gukua one thing I know baba ni atwendete ciana ciake by the way ungiendire muhetania na muthuri ucio nigo kinya iretu ake my friend ni uguthie kuria you know kuguo niendete ciana ciake na njira nene kuguo ni okaga eko ni micemanio ni eguka kuni ndikana rita riri agioka and then ginote ni acenjetie muno cause as much as muturura gutufia ri this ni etekirete atufio ni gwĩtĩkĩra kũharũrũka gwĩtĩkĩra nĩ njĩra ya mũkĩra witũ nĩ gwĩtĩkĩra rĩu kũharũrũkio nĩguo kuona ngiona mwĩrĩ muhinyĩrĩrĩku gĩkeno tondu aikuhe mundu wari mutheki kai niwe ta we ũguo thekaga akoneka by the way akoneka rĩgarĩgo cia mbembe ya gĩturi marĩa maumĩte no nĩndirikanaga nginya nĩ arĩ magego marutĩtwo ni angiathekire weciria ni warathekere ne je gotwe kugia dull face ni aira na ni wakora ni in fact unginyona ama copy and paste of your father of him in fact tutihada mami heka undu ni rangire wa Stacy ndio ya South Africa na ndio na South Africa na Kaumandai ni atufa na of course I give up ni kunote timwega na tugikiaria na ngimwira heru na ru twi de form 3 ndo na form 4 ni na ndarikia ndenda gutwika actor ni ru hindi ndonaga maundu ma acting nga no hote ru ni ndenda ona ngatwaro acting school ai kijira ru aria magaikorwo ho ni ugakimahe horo ucio na ni dikiathia ni ndunyite ni okurathi you told that very excited you know na tugikihinga cukuru na tuyuka na tugithie kindu gigwitwo kigiriro kia moko kia my sister ru akia na no uria mamekire ri ni ria cieri yake githemba araria ri I don't think he's okay twiki atia tumenye uria tungika atia necire ni muringe ni ta depression yes actually it was kituhota gwika atia kuria geteithio tweka ni gwika atia but of course the thing is that mie ingithie hari aciari akwa njiritwo nduri ai utaira bof yes tondu mundu uria muikaraga nake niwe ukui
aciari ukumutikaraga nao muthenya arata kumutikaraga nao muthenya turaikara nini ngo we mpoa verified permanent we ni umenyaga mundu waku you know kuguo uria gwathire ndahotire gukorwo akiheo teithio tanyitirira hau tondrecire ru turorete muharuruko riu ni toikio kindu gitagwo beehive ni njiguagira gakinunga twambe tuigirire ngima ya kabagara tutingitikira kuharurukio riu tondu ndirona turorete muharuruko tutarite ngima ya no nginya tugoka turi ahonu tiri andu akigu lazima tukule ugali akapushibe kwanza tweterere gutubio anu ugitubio we muhonu nduiguaga undu tukwambia gutubio ni gacoki karocini let me tell you riu turi atubu tuhunite ngima ukimenyaga rucio mathahene karatina mena gathemba mena samido mena karango mena waithaka wa mena metu ya Raha Premium, Kavagara, Joy Max, Mwevoko, metu ya ngano, Shavashi, Mandathi, ni ati ogienda. No we yumerie karatina tucamani atiri undu ungi. Eni na wathie nduka-ini kioskirire hakuhi nawe please itikira kugura mutu wa Raha Premium kuma Joy Millers Limited. Karatina ni dirahang. Kado akira igo. Are you ready? No ne komanya ne kwa barere kugucia show for the first time dono kihangi. Karatina. Ire no ire ure. Kurathie ru. Ni andu igana mangiguteithia riria wi hatikaini. Nie brother yakwa ni andeithagia muno. Nie ni mutumia wakwa hingo ciothe ni akoragwo horia ndiramubatara. Ni hakwa ni Airtel Money kwanja hakinya ni kuruta mbeca kuma kuri agent wao. Ai atia Airtel Money iraguteithia kiriu amu aruta mbeca kwa agent wa Airtel Money uracokerio mbeca iria wahuthira kuruta mbeca ciaku ta airtime. Uguo ni kuga ati uri uraruta mbeca nyingi na Airtel Money noguo uragia na airtime nyingi na noguo uragerithia muturire waku. Airtel, a reason to imagine. Thursday tariki 11 na Friday tariki 12 Absa makanyitanira na Kameme kayo ka muingi magakorwo na roadshow mwaki makiuga your story matters. Thursday day 1 your story matters roadshow ekaigira Murang'a town Sagana Kefigoti Keferehue Karatina town. Friday day 2 roadshow ya Absa your story matters etwekanie Marua Gatito Skuta Nyeri town Kamakwa Kegongo Chaka na Rumoro na Nyukie. Niugasha jaborwo na nyimbo mwaki-ne borwa waja. Nake MC ne Gathuke Mundo aka Wakasungula. Yeta komenya maigi ikrabe taboide ya Kameme kayo ka muingi. Thank you so much. Muthenya wa rucio twikarati na nitwacokereria na Agnes Nonsizi Ngethe all the way from Kagongo Kiambu County. Na tugicokereria twina ndeto njega muno kuria we wendete Blue Band tani. Yes, ona ni nyerete Blue Band muno tone tomaga irio igie cama. You know. Na Blue Band oigwa nimehotorete kurura bururi mugima. Ni guthiururuka bururi mugima. Magitugaga customers ao. Ni na tugacokereria ndo ta mundu wetagwo Mundia. Fair akoragwo kuu kwa Blue Band. Mundia. Si wetagwo Mushiri. Twina Meme ni guturehera horo mwega wa Blue Band na gutwira ati riu Blue Band kadogo ya ciringi 10 ukugura ciringi 10 uhonoke ciringi 10. Blue Band majarini ya 100 grams ukugura ciringi 50 uhonoke ciringi 15. Ucoke ugende kwenda kunyoroka ati wina stress. Wenda kuria tuirio twaku tugie shamari tuguria Blue Band na ciina thogora wa offer. Kumuthenya wa rucio turamba gugwikira Blue Band ekarera. Unataka ilele kabisa ama isilele kabisa tugekera kabagara. Tucoka tugekera kabagara. Ni ithuaci. Tugakoroga. Ona nita keki. Ngima mundu anayokia nyokia ngima. Blue Band spread ya 250 grams kuhaka mugate iradio 140. Blue Band choco 250 grams iradio thogora wa 140 shillings. Blue Band peanut butter 200 grams ni 150 shillings. Very affordable. Blue Band instant porridge gacoro kwanza na kaheo ka unagafura karege kuria gwitu Nyandarua ciringi 50
50 offer ino ni hinde nini na nikio ndirenda kuhikana nao nigetha tugakurehera offer ici tugakorwo twinao kuria gwetagwo Karatina tunyitanire na Joy Millers Kavagara. Tomorrow we have a date from 10 a.m. tugishokereria kuri bebeno etagwo Agnes nĩ thaa thita na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa rĩu na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multi-purpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Oya kikafu na ihenya tuthiete 300 na ihenya nigetha wegire mbeca thini wa chagua kikapu urabatara kuhinya star 466 hash star 466 hash sorry star 466 ona hekogwo ogacagura gikafu kimwe kiria ukwenda gatatu kimwe na ithathatu ni ukuona pop up message ya M-Pesa wikire pin yaku urengwo ciringi 50 wihotanire ciringi 300 na tukurumiririe thimu tukuhurira thimu nĩ tumenya kana mbeca ciaku nĩ ciakinya. Very good. He dada riu ati muthe wa mwira urenda gugatuika actor akora ni ukera aria magakorwo kuo riu maritu riu biu riu ni twebamba riu ni tweigirira Bluebird Kavagara riu reke tuhe horo riu ni ithue nawe na twina mbeca muhuko cia chagua kikapu kuguo riu ni November around October mathe ni ageria kwira aciaria a muthe mau horo cio no bara yes in fact ni gwiciria riu tugu ndakwira ngithie he muciari ri akuri na mutikaraga nake ri no taru ngithi wire roja turona ta grade atete bao akora inyo na ngoma nini ndimoy stop daydreaming maki blush off ona tio on in fact ni mamwitire but riria thire ri someone will deny of course yes kuo it didn't work it didn't work what happened so na we akiajeru wifanga ta mundu urathi. So one day tukiona andu magiuka makiendia KJV iri okuo KJV ikiendio hai tukirigwa atiriri kaikora katia kaikora ino ni taxi riu ni ya taxi riu ni yari ku of course yari around riu ukirigwa ai kakurathia and then you see uria kaike society tu ihana na nindu wa hiva gukura na guka wa uri ni ari na there's a lot of male chauvinism ni kuga niwe kusema of course ni ndirauga athuria miake ona ati gukorerwo ni guka ni okuga ndiraka haha niho muguikara you know kuguo it's me or the highway yes period na gutiri undu kuguo kumu question kidogo ni problem ona ni ugerie kumu approach na mweno uriku kuguo on a very fateful day ndirikana I think around November 26 riu tuhigite cukuru no igwe riu bado tutire turakirwo riu marakoma thito nyumba ni yambirie yakinya haria basement kuma haria riu muhiriirwo riu ni muharuruko riu ni kuinamu ati on one day kwe muthenya umwe ni tugikomete na my sister tondu kure twari twakiraraga kwa guka na o mathe na muthe medito so nyeje kwendia indo no ngaria kwendia no ngarie kwendia ucie ni gwakire na kindu kingi asset agikinyitire agiki atia so arihingite wira na agithie wira na akihinga but now according to here makimwone tondu dikioi ni aguthie agrovet muthenya na akagura dawa. Jesus Christ, we refuse this spirit. So agoka agigioka na kihinga wira so of course the gate to ni kwa ina gate igire ha mbere ngagikinyira muci munene enenge kuwe no yake tukuigwa of course ikigamba na tukigwa ni akathia ni akinya so ni agugithio akigwa agikihingura you inform 3 at this point I'm in form 3 tukiakihinga ri time ya muthigire tuigire 2007 yes nyigire form 1 form 4 I mean sorry form 4 yes
agigiuka na mami of course tamutiaga kumuhingurira ni ugwika atia ni ukuria gucia of course gike imagine agigikarira hau uri no wale watene otiagure matiagurite uri no ni kuina mufiuru ni guthiu urire we kuria thito ndirakiona riu uri mwe homa ni dama memia metoro tondu kuria homa ikigagwo by the way biseo ndiri ya nyuma meciria makwa in that mundu no akunuhe akurute from one point na muthe na njira muruna wakwa kihumo no ko wifangite muno muturire-ini wifange na mutho ni umenye mie ni ndifangite guke kiundu mundu akunuhe wone nduma kwi muthenya agucokie thutha wone nduma kwi muthenya na njuaga tondu wathiro ndumaga thini o uria wekire uguo manama ndumaga thini nioka agigikinya riu ri at this point family nagiriru kuingirira tondu wa riri nyumba ino yakirwo yagikinya hari athiri urenda ukwenda atia koguo ri niguo okite mafundi muthenya tondu riu hena the brother wa decided okay fine you know what neke ningwambatia ki nyumba ino niguteithiriria my brother tondu riri riu ri mbeca ndurauga kuria no mbeca ciari mbeca nyingi tondu harambe we got some good money plus mugunda ni harambe ni ekirwo mbeca ici tutiraciona na riu no kidogo ukiuliza story iko shida ni delicate kuguo my mama kimurahe kuma na mafundi na mauga ABCD ni maikuambiriria na ndakirwo ngagethe kanda cia but before she could finish ni amuguthire muno riu my baba ni aguthire my mom kumuhura yes ai riu mami akirigwo atiriri niki gwathie na mbere wa njoria ki you know ni no gukuhendera kuhe ki update uria ki uria gwagitinda so ni kwagire na commotion riu ni ndiraigua tondu riu I don't know ndungikoma you know ni uraigua ni wagurumuka ndagurumuka riu riu na ni athire riu makiumania na nja magithie hare riu nyumba yari hau he matigaru mu manyumba so ni hari na exchange ya you know mumi ambe niki wajuria hinyite taira guke gagicoka ki gayamba gathie muci tondu dinamenya niki getuma wiki atia getuma uhure so eventually my mom ni acokiria githiu tuna ndio na riko ria jama mia githi na kihingira ki riko no akijira ni kurorire fiu ni arona du mundu uyu ri na ndakwira bara yake ri it's not good imwe ni ukuiga thi you know la ona good ya murumbe utakite karate ndukana ngengana nake gukuraga ni ndire kwanja andore meraga ngotha ni ndikimevia murumbe atakufinish kinyaga kadinio ndukana mevie andore meraga ngotha pesa bido ni kare gumu we akudiko watura mutwe ni gukweheria murumbe ndagengana nake na nikio natwira atumia we are disadvantage na we ono gikora handu mundu akikumemia geria uria ehera witetera yes wehere hau tondu men they are masculine na ithu tutiombetwo uguo wa mami akija majitagwo mamu na kuma tene mamu nengereria murengetie ndihumbire wiki atia okay nigetha rucio tukimenye gugatha niki kurathi uria guguikara kimwira sawa isitari otoro second born the last born matikoragwo na ru Bana ru gukoria mukoro ru kana ke mukoro mara watoro ru ne baya majitete ko mundu aranyore kurani eto mengoi niki utaramaka ni ndirora to ni ukunyuite ugiuka ugu ikiduragia tondu ndendera mare anjia oi ke goe ohoro so na of course riu na we fatbo ni ona maundu maingi muno ni ukuaga maundu maingi wamuhe muringiti ndamuhe na gikiigirira giteire hau riko ni hana giti kinene muno giti kiu ndio giakitwo no kiarigira ihu muno kiganagira handu othe twigagirira muthenya giti kiumite haha ginyota kuu mukoro kiigirira haria na keru ri baba ni acoka so I think nie yake yari ahote mami ahote kwehera nigetha ahote kunywa dawa no geciria ni endaga hihi matieri I don't know tondu ona cugure max niwe wandehire so nere na blame game nyingi muno kuri we kuguo ona ungejorio na bare no kumuhura ri maybe makaitukire ndio yani tutingire na acieri ri
ungejoria tondu it was not normal tondu na niamurumirire nginya hau murango-ini ucio wa riko na agikara muno hau kimwana ni ukerira muthenya uyu. So anyway, so kwari around 2 around ne usiku wa manane so ni weta wa manane thaa 8 na of course tondu ti haraihu haria story na kuria ndakomete ndaiguire ni akorora ekigwa mukororere uyu uri tiki it's not ti mukororere wa kawaida you know so ngeshira hau niho gikire atia aki poison akarutegwo akehumbira wega akeruta tha akaigirira hau thimu akaigirira hau agacokia niu murango ri kuuro ngekihigirwo na gacuhira ri thito ri so na agacokia na ki na what do you call it na ona tiga so ni musumari haya so around the kuno gote mundu gukoma of course after that commotion no kindu tha ikumire mami ikigwo no ndore na kindare na tha kiugare ke thie ndore kana ni gukiire ni getha hote gwitha ki mundu wa wira eke atia akame aka nguire ng'ombe ni haria ni ng'ombe ici ni o ingigia mundu ahikie njigire ng'ombe nyukura ni ri undikienda ng'ombe kama wa gutuagira na ni ona aora cihie cikue ni iria mami ni okira riu athie kuhingura nigetha arore ni thaa cigana nigetha aiko mundu awira ni acereirwo ri ate wekate kuguriria mami hingurire ri of course akurire na kihera kia dawa. It was a very strong yari dawa very strong damakire eko guthukira u kamamu fast born ugugita u muci ucio wiwe na mwana waku ria mukuru ucio ngimudindie toro ukekuo mundu awira ni ukumukiria agiuka akigutha mam ukira ngimuria niki ehe ndona tababa ndona ba kuigwa mwana we high school form 3 ndona tababa nywe katia okay sawa ngimura tugithie riu ri of course ni gukihuru na ni wakwambete guthara mathe akihurwo riu wa muhe mugetia komeriko ni ndaguthukira cuka ndehotora twathira magi of course with the big little knowledge karia wina kori ka high school yokumuigirira ki pals ha ukaigwa ndekite atia kigwa nda ndumukanite uyu munini agifatara ndu no nginya ukire weka knowledge karia wina ko kanini ri kwari na iria tutikire ng'ombe kiria maicita weka uguo we muheage ki we muheage iria nigetha tuhote gwetha ki ngari ya kumutwara ku ni gicagi kagongo riu guku ni kagongo gutire thitima ni ngwerire ni twi ngari mundu ucio ungi wi ngari ri uguthia hanini gutire mundu uyu gutwara tondu ino ni ya muthuri ona tigo kuma tatu ndinoka itigirwo ku iri ngi ni endirio of course immediately ni ndahurire sister my aunt ngikimwira uria gwathie na mbere no riu ri ni tutithu twi haraihu twi hakuhi ni twike atia ni muhanyuke kwa muthairo twathire gukiria ri ma ni hindi akinya kongo kaigua Ndeithu acio ni nyanjiri kuruta kirato na niguo ndina kirato kia goro haha rungu arafu muthoni kaiguire trauma ni kindu kiuru tondu every time kaingi ona itanamenyera guka wira rucini ndaumaga nyumba ukaigua kiundu tondu mathaa mau thaa 8 thaa 9 thaa 10 niguo twari bara ndigwiceni twari na iratu mugikora muthe uria murathi guteithia uria wina aramwira ate kurathi ate abana gutwira muka so kiuga reka turingie ni rwanyare muguthiko a very far place kwe muthuri watuheire no ngui iria ciari kuu my friend cia nginyaga no reke ngwire wi hatika-ini nduonaga ngui nitakimenyire ngui icio twacihitukirie atia tugigitana tugigithie riu ni twaheo ngari tucoke tanyitira hau tondu makanika kwa indo twirire life must move on aria mena garage ri no nginya tu sort garage ciaku na tugwikire upgrade ya 200 kana 500 we wina garage ndirakwira tuna sort garage yako na Shell kai na kile urafatara gwika no kuhinya star 459 star 200 hash ushagure option 1 ne to sort garage na Shell ushoke we yade kithio wari kioguo ne ane details cia kuciothe physical location marwa mawira negetho ushoke unegererio ndumiriri ati ne we yade kithia no heo code yaku ya mwanya iri uri hega customers aku negetha makonominate negetha wikirwo full makeover ya 500 kana mini makeover ya 200 horo makiria igira thini wa www.shell.co.ke. Hey Mama Nancy, nini inakufurahisha hivyo? Hizi vitu zitanimaliza. Wacha tu. Unaonea wapi? Mimi
nilihamaka Tululu. Siku hizi niko digital. Hii simu inaitwa Neon Ultra. Na ndio mali natoa hizi comedy. Na pia nyimbo zangu za kanisa. Na picha je. Hey, nimepiga hadi nikaongeza wateja wangu online. Ala, si ule tomu wako alikuwa anatafuta kazi? Mwambie kuna Google search. Iko na kitu yenye inaitwa jobs near me. Hii ndio wanasema mwelekeo ni internet. Bas. Alafu pia Safaricom wanapatia na free bundles. Kwanza kila simu mpya inapata 1 GB free. Wow. Ukiweka Safaricom network. Alafu kila siku mimi hupata 150 MB daily. Kama Katululu, ingia digital. Pata smartphone ya Neon Ultra au any 4G smartphone and join Safaricom today to get free data. Safaricom, for you. Rocio twikure gwetagwo Karatina tumagaritio ni Joy Millers Limited na ningine tugakorwo na Blue Band ni tondu mena ndeto njega kuri we wendete Blue Band ni megukorwo magituikania Kenya yothe tukianjiria mwena wa kure Karatina magikurehera Blue Band na thogora wa offer umuthi wathi dukaini ugure Blue Band kadogo ukuhonoke ciringi 10 ugure ciringi 10 Blue Band majarini ya 100 grams ni 50 shillings uhonoke 15 shillings Blue Band spread ya 250 grams kuhaka mugate urenderio 140 shillings Blue Band choco lazima unajipenda unajirudishia mashukrani 250 grams ready unadhogora wa special mono wa 140 shillings Blue Band peanut butter 200 grams ni 150 shillings Blue Band instant porridge 50 bob only na offer ndego korwo githie kuraya na kuraihu muno kogwo ingira dukaini rere yakwe nawe okorwo kikenera thogoro uyu na offer no we umirire ucio Karatina riu njoke ngukuire bigiga metu Blue Band everything no reflector jacket ile kitu yote unatakaga ni mimi na kuletea keso na kama si keso ni kesho right twi haha na Agnes Notsinzi Ngethe twi na njorua ito ya kothi ni mothie kuri ona ngui ndogo ciona ku riu nutia kigia na mutakaya riu tugoka aki ni mwahinguriro kuria ni mwateithika riu ni mateithika ni moka tuoka riu twakimuoya agikiguthukio kuo kundu kwa mbere angiaguthukirio nigetha hote gutangikirwo na ihenya of course ni difficult na riri ya ukiriniki eo de yari beyond dispensary Aga Khan riu ni nayo tondu it was a bad case kuo no ni muthiete ki emergency tondu ndarakeigua you know na gutire na mbeca iha siha riu of course riu ni it's a crisis ni family crisis ni menya gukigirirwo taito haha na haria nigetha you know ahote gukorwa riu ni siblings ni metana aciari ni metana riu gutiri mundu toy you know riu ni twaikara no kwaja riu aba guthukio riu twatigirwo mucii ni kumaka no makiurio ni ene mundu uyu meha riu gitugicoke kwa ndigana it was on Friday utuku tondu mundu ucio watwaire ngari ri thaa 4 gitwe ndirathie gukuo hiki tithe na wake ni akua wo hiki riu tondu ni Saturday ngari ya itugura Saturday ni gwagikia muikarite ku muikarite twahurwo ni heho tweterera gwiki atia gukie riu twagieterera riu ni akikate ni akiandu ni arutwo dawa ni admitwo riu ni ICU automatically directly muthuri huruka ICU wiki ya mbere wiki ya keri wiki ya gatatu riu ni twethe gitanda kundu kungi tondu riu ri biru ino nayo ri no gacoka rihe na ndirikanaga one day tondu of course ana itigitikagirio riu kuingira ICU na of course ndikirio munini na iti ni ndathire kumwona twekire kiujanja ngithie ngai ni ndamurigirwo njwire kwete ndwara ni imerire you know of course udararia you know how ICU is and it was a shock nyigirete mwero ni ndorire ngirigwo kuria ngumira it was traumatizing dire dona kiundu riu ni mugokera rucini mugeka maundu mugeterera mami athi kumwona hana atia gutire so eventually riu ni twigira December yothe riu ni twatirithia tu hakwe kuigira riu December riu ni mathiguku so luckily ni tuhotire kuona gitanda agithamio gitwarwo Kenyatta and
twaikara weru tukite 25 26 mweri 27 28 ni aroka riu heri on I guess on 30th mami agithi kumona kijuria agitu of course umwetera hwaini the same question ahana atia wena heo muthe ona niki ona ni mwega ni areka atia ndahota kwaria tai na oxygen you know, so I think dayo ni athukitie internal organs na njira nene akihi muthe ni mwega ona ni ngwiciria ni andikaga kakoria cia ihana atia you know ona hihi ni gakiru cino atwiro kigacuruka na ki matunda so that first day ni una gumagaria mamitini mukuru ugwite no nginya ngiaringire ni ngwerire ko katike ru mami akiringirira ndendero ngimutwara ni arugite gacuru kija gucukura na kitagota city park yes ngure ki matunda ngethia ki so ni agithire kwi around athite afternoon of course how haria no maka ru kinya ne gwekirirwo balloon haria mami akinyire ri you know hai mundu akora ri rugurwa balloon ino ndareke ndariho nyugu ni aregire kuruga mwaka so we lost him December 31st 2006 tukirogia mwaka with 2007 mutire mura process anything that has happened mutire nyoba mutire kindu muri na mwihoko wanyu na mundu uria mui tondu ni ona muthoni ugia njuriri that man would have done anything for his family ni athie torore riu na kuriu riu of course mami ni agioka hwaini na ni ndirikanaga the minute aigerire kihingo-ini uguo I knew it. I diafatarire kwirwo ngimenya uhoro no wathira so ru ni gugibanga wikaru masakaya na and all that na ndirikanaga twamuhurukirie the Tuesday ya ndaigwo no gucoka cukuru ru ndirikanaga yona my friend witagwo Karo urie we ni kiureka guku na waguo no ukorwo wi cukuru akija surely ni gicokire cukuru na niguo you know. So you're a candidate. You get a form 4. Get a form 4. I don't know what dona due ka ni ukoretwo githoma tondu ni loss after another matufa nyumba ndireho riu na wageirwo na niguo ngwirire muturire ni uthia na mbere twamakania no nginya wike kigeranio agwire ambition turi ona tondu ni turenda kumira ki turenda kumira tugatuika you know. So ndirikanaga gicoka cukuru ndacoka cukuru but ndirikana yari ihinda iritu and then tutiwe we don't know how hindi oru maundu ma mental health matiukite kana thaa ici mundu ngia gutwarire therapy ciana ici ni irabatara gutangikirwo don't know everybody assumed you're okay. You soka ni uthoma how kuthoma atia guthoma atia ndirikana muthenya umwe ni ndaumire nja riu cukuru ni kwa na tumiti twikaraga kundu nja ni utuku ngikara nja handu kamutini and everything caved ni ndidariro ni well ni ndiraga igenda ikana you know but I literally cried ngiuria mwathani twiku tukaumirira ku gutirikindo muri murako mathito mamiru ne ragiko mathito wika riu ni asoka riu ni nginya soke riu ki oke haru arekagia mattress ithe ithwe twikwe twi riu no gi agakoma thito nao na ndirikana okara ucio my friend agiuka riu mundu harigwa gukwira atia egukwira atia na niru ndaikara ngihuragira mami ohana atia ndaikara ngihoyaga mwarimu etagwo Mrs. Osebe niwe wari class teacher kamuhoya thimu ciakoretwo cioka around 2 na Nokia ria we iria nene ni yale that 310 ni ndahura mucito gaikara uguo tugikiaraniria so it was really a hard time agigethoma form 4 because my mom no duka akiri nayo ru kuthomithio ni siblings sisters na brothers share your father ni mwako mwe ndo wikatia ikirikia na tamakanga idariaga nyeni no ndatukire itira uhanyeni tucokereria na grade ni iriku he we maundu ni maingi
Makaraga andũ a Ngai. Atiriri mwiruri. Ng'ombe ciaku nĩ ũrĩ thakarĩte gũthakara. Iria narĩo ũrakama gũkama. Kaithiria rĩrĩkũ? Wauga atĩrĩ thiri. Vitoblock rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe. Ati Vitoblock? Ni Vitoblock. Niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vitoblock nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida. Tareke ngũtarĩrie. Vitoblock nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega, cigetia ndume na ihenya, ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ng'ombe igekenera na cikongerera iria. Hau nĩ hega we, niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria. Wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vitoblock ũmũthĩ. Kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vito kũrĩ 20788 na next. We, ta kũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Moikali wa Karatina na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twegwakuja ukoshemanie na Team Shanjamoka, Muthoni wa Keruba aka Baby Top na Chef Gathemba aka The Kingpin. Na oho kudio rwĩmbo nĩ Samido. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitwo nĩ mũmbi, kairĩtu gakwa awaneneha waitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri. No coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina, tumagarĩtio nĩ Kavagara na Blue Band. Kavagara mũthenya ndĩ wĩra. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kuna cartels wameingia katikati wetu, wanauza shamba ya watu. Mathina ma tũragera tũrĩ arĩmi rĩ, nĩ andũ amaroka kũgũra makorobia tondũ nĩ marahenia arĩmi. Twĩna changamoto nyingĩ mũno tondũ tarĩ ure arĩmi maroka gũtũgũrĩra matunda ũru. Tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya marutaga wĩra nĩ marĩhirwo rĩ, nacio cia andũ aya angĩ methĩ mũno rĩ, kaĩ ciagĩthire kũ? Ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Thirikari ĩrauga atĩ nĩ harĩirie kũgĩa na gĩikaro na arigitani ĩndĩ no mũhaka marũgamie mũgomo wao na athuri kwĩrĩkana matireyũmba na ikundi harĩ kũgunĩka na mĩtaratara ya thirikari. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa aruti a wĩra wa mũingĩ nĩwe Felix Kosgei nĩ anĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩ na wendi mũnene wa kũgĩa na mĩario na arigitani. Ona kũrĩ ũguo, Kosgei arauga atĩ cikaro cia mĩario gatagatĩ ga thirikari na arigitani ĩgũkinyanĩrio angĩkorwo arigitani nĩ megũteanĩria kana ningĩ matĩe mwerekera wa igoti wa kũrũgamia mũgomo wao. Augĩte atĩ cikaro icio no icokererie ihinda-inĩ rĩa thikũ ĩmwe ĩndĩ agakinyĩrĩria no mũhaka arigitani mateanĩrie mũgomo ũcio. Macio marathiĩ na mbere o rĩrĩ kanjũ ya atungatĩri a kanitha wa Gatoreki ĩrathingata thirikari na arigitani matige kũrũmia mĩrũgamo yao ĩndĩ mekĩrĩre harĩ kũmatha kĩhonia na njĩra ya kwaranĩria. Atungatĩri acio marauga atĩ namba ya arwaru thibitarĩ-inĩ cia mĩceni na andũ kĩũmbe rĩu nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene ĩndĩ arwaru no maratangĩka kumana na ngarama ya igũrũ ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ icio. We are appealing to the government and the doctors and all the agencies involved to come to a common table and find a solution to this matter because it is hurting the country. Many people are suffering in hospitals. We understand the plight of the medical practitioners, but we also understand the situation the government is in. We urge the government on one hand and doctors and clinical officers on the other to seek a working arrangement that does not put the lives of the patients at risk so that lives are not lost or threatened even during the industrial action. Hamwe na ũguo, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ mũtungatĩri Anthony Muheria nĩ ũrĩtie thirikari kũrĩha mathirĩ mothe ma mũtaratara wa NHIF kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe mbere ya gũtabania mogarũrũku kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHIF. Most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salary. We are now in the process of shifting
to the new Social Health Insurance Fund, SHIF. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. This is not only unfair, but totally unjust. We demand from the government to promptly clear the NHIF debts owed to all facilities that have provided medical services under the NHIF scheme before the transition to the new Social Health Insurance Fund, SHIF. Ritana nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ mathingatithio na njĩra ĩgwete. Ona kũhana ũguo, ahũthĩri a barabara nao no marahinyĩrĩrio kũhingia ũigĩrĩrĩki wao muoroto-inĩ wa gwĩthema na mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekete kuongerereka na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ. Nĩ rĩtana rĩa kamĩtĩ ya mahoya ya gĩbũrũri na Wanjikũ wa Gacuga nĩararũngĩrĩria icio. Thirikari nĩyũrĩtio kũrũmia ndeto ya gũtigĩrĩra ũhoro wa kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma barabara nĩ wakorwo ũgĩthingatwo na njĩra ĩgwete, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ya barabara. Gũkũ nao ahũthĩri a barabara makĩũrio kũrũmĩrĩra mawatho macio na kinyi nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩyo. William Kimani nĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya mahoya ya kĩbũrũri. Na hili limekuwa ni jambo ambalo ajali mingi zimefuatana, ni jambo la uchungu. Tutachukua jambo hili kwa uzito na kuweza kuliombea, lakini pia serikali inafaa iweze kuweka mikakati. Jambo la kwanza ni kuweka nidhamu kwa madereva katika barabara. Katika nchi hii watu wengi katika barabara zetu hawazingatii sheria za barabara, na wasipozingatia sheria za barabara kunakuwa na changamoto. Tunajua pia barabara zetu ziko na changamoto. Wakati mwingine mtu anahepa shimo, wakati mwingine barabara ni nyembamba, mtu anataka kuovertake na mambo kama yale, lakini mvumilivu hula mbivu. Lazima tuwe na uvumilivu tunapoendesha magari yetu katika barabara. Ihinda-inĩ o rĩu Kimani akĩarĩrĩria igũrũ rĩa mũgomo wa marigitari ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩaugĩte human life is sacred, na kama kuna mgomo mbaya ni wa madaktari, kwa sababu unafanya tupoteze maisha ya watu. Kwa hivyo ni vizuri madaktari kuzingatia kuona ya kwamba wameweza kukubaliana kwa haraka na serikali, na pia waweze kucede some grounds ama kuachilia mambo mengine ambao wanayofuatilia, na waseme kile ambacho watapata wakati huu wataweza kuangalia baadaye kile ambacho hakijapatikana. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Ekwirwo atato a ũici wa ngari na ciĩko ingĩ cia wĩkinaĩ nĩ maikĩtio ngono mwena wa Kilimani na Athi River. Firigisheni ĩrĩa ĩratabanirio nĩ maabitha ũthuthuria DCI. Julius Osoro wa mĩaka 39 araikirio ngono mwena wa Kilimani na gũcoka gũtongoria maabitha acia DCI nginyagia mwena wa Green Park Athi River, na kuria arunake John Michael Muturi wa miaka 38 na Charity Jerry Kimani wa ũkũrũ wa miaka 34 marehithĩte hĩndĩ ya firigiceni ĩyo mũcinga mũthemba wa Seska, rithathi mũgwanja, number plate cia ngari, kandi cia thimũ, laptop gwata, kandi cia bengi nĩ irahithũkirio. Hamwe na ũguo ngari itiganĩte nĩ irahithũkirio na nĩ mũthemba wa Mazda Bongo, Toyota Noah, Toyota Mark X, Toyota Fielder hamwe na ngari ingĩ. Kwĩrwo aya rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani metereire gũkinyio igoti-inĩ. Na muthia anyiti itemi a gũthĩngĩcĩra mĩikarĩre ya ciana iria ikoragwo na mawathe ngũrani. Rĩu nĩ mahoete ciana iria ikoragwo na mawathe gũteanagĩria wĩtĩkio mũhĩtũke nĩ mahinda ũrĩa kaingĩ ũkoragwo ũgĩkuruhanio na wathe wa ciana icio. Na mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gacara nĩ aratarĩria. Magĩtongorio nĩ Nancy Wanjiru wa Njoroge anyiti itemi nĩ mahoete aciari gũkoragwo magĩtĩkĩra na kũiyũkia wathe wa ciana ciao na mateanĩrie wĩtĩkio mũgocu ũrĩa ũkoragwo ũgĩkuruhanio na wathe, kũrĩa bamĩrĩ cia andũ arĩa makoragwo na mawathe cikoragwo cigĩthutũkanio na gũtũngio kĩnyanyo gĩtarĩ na mũteithũri. Andũ arĩa maugaga atĩ ũndũ ũyũ nĩ kĩrumi kana nĩ family fulani maciaraga ciana ta icio magacithinĩkania na magacihingira, no njĩre mũciari wĩ harĩa tigai kũhenio. Mawathe na tarĩu mau ngugĩte autism na cerebral palsy nĩ condition, na thutha wa gwĩka therapy rĩ ciana ici nĩ improvaga. Nĩ wega wĩta mũciari gwĩtĩkĩra ciana ici nĩ ciaku, ona watengwo nĩ andũ anyu nĩ ũndũ wa mathĩna, to ici ti ciana cia gũikara ũguo, mwana nĩ atindaga mwega
no mwaka mwana uyu egukiria na murimu mukahanyuka ningi thibitari makiaria mari muciini wa gutumbereria ciana iria cikoragwo na mawathe wa Agape Special Center kia Mobi anyitite mia ningi ni mahoete thirikari ikirira makiria guthayagirira micii iria ikoragwo na ciana cire na mawathe itemi-ini ria guciotithia kugia na mwigithio mwega wa muturire igiria thirikari to ya Kenya oguo mabũrũri manaja marekana kwa embrace ciana ici na mathina maria menacio magaria kumanengere chances equal chances with the typical kids either matuike independent not dependent throughout their life. Mostly what the government can do muno ni ku establish micii tondu micii no ni very scarce aciarire marauma kuraihu mundu agetha mucii toyo na most of the times ironeka irakorwo ni private no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara mohoro mangĩ thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road Othaya Naikuru na Naivasha ingira Shell ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell Alright, mwago wa Kameme kayo ka muingi uthiaga uguo tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya. Asante sana. Twina njorua ya kothi nie njitagwo Baby Top Chef Gathemba turaraniria na Agnes Nonsizi ndanyita wang'ethe na tutwarithitie wega muno ngakena muno ni ndirona Shimo Shero araiga it is well Nonsizi. May God continue strengthening you. I remember your dad visiting you back in high school. Na wena andũ aingĩ mũno marakwĩrora kũrĩa gwĩtagwo live on Facebook. Mamilioni na mamilioni wanakusikiza. SMS nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndĩrakuona kĩhara wa Clean Shop Supermarket na arĩa angĩ othe. Thank you. Asante. Jose Arts onawe nĩ ndĩrakuona nĩ ngatho. Reke tũcokererie harĩ rũgano rwitũ tũthiĩte wega tuone harĩa tũgũkinyia tũtigũtengeria tũgũthiĩ o ũrĩa tũthiaga pole na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo ũkĩoya o kaũndũ nawe wanarĩria mũndũ nĩ twerwo nawe ũmenye your days are numbered. Atĩrĩrĩ kairĩtu gaitũ rĩu nĩ wacoka cukuru rĩu gũtirĩ na maũndũ atĩ nĩ ũreni therapist rĩu nĩ thiĩ coke rĩu ũrarĩrĩra kũu o ũgakĩng'ang'ana ũkeyũmia na Ngai nĩ mwega nĩ wahĩtũka B-. Yes. Wow. Hey. Congrats. Wow. Ororete maina. B-. Tia na mimi uguo ingiatemeire public university. Ingiatemeire B no ndiakikinyirie points cia public. B-. Imagine. Ogereire uguo wothe. Hajira. Ikoro kakira muturire smooth. Ai. Na umede da. Atende da utwika roya. By the way githoma riu tondu ni waingira riu ni wagia B- we high school form 4 renda career ni iriku riu ungianjuririe wega wambete kwenda acting riu acting ni ndamenda form 4 ndataukwo wega hana atia muthia kwera ni ukera ri ugakora we ajira we ni ugebanga no kwenda gutindikana nayo no de form 1 ni ndonete thigitwika loya aingima ni mathoma miaka mingi muno ngitigana nayo no riu ri ni ndendete maundu ta drama funny enough ni ndati nigutihia drama na bado kaigira kirathi ni ndirahota guthoma riu ndi high school muthenya umwe ri riu tutiagichuzaga ni ndachuzire tachutite history ndiekire geography koguo ni racora eclipse ri ona nicio yameonire North America ndiramenya uria gwathiaga kindu kiambie kindi discourage ni rocks ndi guthoma mahigani anyway ni ndaika ndaigirite drama kuguo tondu maundu mau ni nyendete fiu mwarimu wangirire kirathi akinjuria we nona gata actors mebia we
ndare atuika ngai akicokia cuba gitina ngicoka mabuku-ini no ndona kiundu kiu gia creativity ni nikiraka atia nikiraguciria so eventually ndarikia B- ndakioha mirigo yakwa ndakeinuka tugakiyumiriria na mathe witu na mwari wa maitu twagika we kwanyitana riu ni 2007 wamba guthomithio riu ni ayo uncles they have sent me through form 4 ni warika no nginyo you know na riu ni post election violence so ndikana kwa post election violence ya 2006 2007 ihinda riu ni kwari na thina kenjuge ntwari riu thina ni hindi ucikite riu ni hindi twanjiriria njorua riu ni gutumiriria riu ate riu ni ndaikara mucii riu ni kuona mathe uria aregariura haha na haria turi ona guka mukuru no umenye reke ngwire ihinda riu ke tutanahirwo na marenge ngai na nyeni kwa nyeni cietagwo makahuro ngai mukurore itheri kagutha irenge mucere akagutha irenge riu nyeni makahuro ari tofauti ya makahuro na nyeni ngai nake no marenge ene ndirajirie kuria nyeni na marenge na mucere wa mboco ucio nigukwira haria ndaho twahitaniirie ngai riu ni hindi riu twaikara riu at this point my mom is very stressed muthuri ni akera nduri nyumba and then immediately tuhuruketie baba or January shushu wa mami ni ahuruka uri riu ciarite mami maite mu muciari wao ona ndiahuthire guka mathiko mau tondu mu mari March ku mami ndari nyumba ndari na muthuri riu kaundu kara ni gukuana riu mami akuanite uguo ai we riu makiura ni atwarirwo counseling tondu ni kwahitanite ni ajiti riu kiraguo igarie you know riu it's too much tondu turagwedia gutire mundu raikara thi go process niki kirathie na mbere you know na twi hare ke jari horo wa kindu gigwito tondu ona andu ingi manega kwiyumiria ni undu wa kindu gigwito stigma ni ugucamba no macamba ni no menyiru hindi yo gitirifo kiure tutiahembiirie maundu ma mental health toria tuhembiirie thaici ona thaici umenye medugu ni struggle guthie therapy wa urajira ngetha ndipate mathina makwa reta ndeika ngahiu ngikira kugia hatire ni nyenda guikara ndeika na yes koguo ri mahinda una nigio njuga ni specifically atumia ni tuhota kwigariura in one way or another arume mehatikaini tondu you see no wewe na maundu maya mothe no umenye koni ciana gucicokia niwe igo urio nayo ni woro twetereire you know ani njugaga ungitaukwo tondu thie ndeta ukiro ri bugima kunditiraga therapy utiga itoero gia guku thi samai I love that. Very sweet. Yes. Gitoero gia guku thi tiege yetora kuria ni kwiriro kuria wera wan kush tobe to ikare guku wega you know kuguo na ni tuiguaga shy ona ukiuga mundu ni arathie kuona therapist tene wana psychiatrist ni agorokire you know guku thi niguo maragia you know na ni makome tofauti to nginya uhuthire da sometimes ora mundu tondu tere mutho ni ngori atiriri ondu guku njoru ari ukuruta ko matha ma guthikiriria itha igima tigani wera uri yes where will you get the time no ri mundu ucio ekaga aguthikagiriria uninterrupted yes you know aiguka ukaruta maundu maku akuhe life skills ya kuhota gukupuka thida mbere na muturire ukarera twana na umenye thiku ici tona andu very young they can't cope with things you can't na ni skills tondu reke ngwire oria ngoretwo and they don't want to talk oria ngoretwo ngikura oria urambata maurituhanagia nawe oh yes muthurire na ndwendaga kumenya
kana wimira kagongo kana we wa kibeberi kana bondo re thogu we ni okiandikwo ati wathirire mabadire my friend no doesn't work that way. So kugo no nginya wite mucemanio wi guthaguthe wi ribaribe wita ukwo na wimenye wiu na umenye angikorwo he maundu ma mugiaga tell you see now me I'm very cautious na tifatara kwirwo ni mundu I have one thing ona okay riu redu ikire mutamu but ne jarite na therapist muno wana expose kuri kiundu ta kiu automatically it's registered in your mind that ucio ni undu ungihota gwika nigetha wiehetie muno so you expose as it is okwigitira atia you have to okay what you sweep things under the carpet my friend ni ugukua ni uguthie no riganire na mwethe host ungi wari kiratha oh yes ni uguthie anyway tucoke mucie riu ni twarikia home mathe ni araririo tondu ni arigwikira nguo gari no ni yumia na ni kurituhire guku no ni kwarituhari na riu kwari to an extent oya moko iguru aiga riu acoka riu kwao ni ndu wa maundu matiganite nake ni agoka njorua aiane rwando rwake nigwetereire hau tondu nigwetereire riri uyu watigwo guku ri ndakwangagio aroretio na kuria maundu ni maingi matare maringithia already uria uguikara one day pack yeye nguo zake na watoto wa gunia lift hands up move back acoka ku wow man hau banana ti haraihu o hau Mombasa Mombasa kwa wapa bas nikio atarauma mitambo hau mwenda mugithia muno njira atiriri yes na ni kurituhirwo ni aria maundu ni maingi and I truly mutumia ucio aikarete kihigo giake 1 2 3 20 years na akura na riu tugicoka kwaria nake tondu ntwaragia muno ndamurie what happened akinjuria atiriri ingiagire gwika uguo nie na inyui ora ithu tungiathikirwo within a few years so nie ndimutuagira na of course ni kwagire na githigithanyu kinene muno itangihota nginya gutaria tondu ni kwari tuhire na gukiaka na mwaki wa mburu no we na njuga kama ni mutumia muge na ndaragia in fact karwa ka tiga mami kende gutera aragio kana origo kana ndio jina ndo si mutumia mukidire ku no uhetwo ugi ni ngai no tau oyaga muno anjirire nie hinda riakwa ni riakinyire na agitua itua riria onire ni riega kuri we na kuri ciana ciake toigire riu ri ni tondu ni mutindike tutigutenderie muno no ni gutindikwo atindike tukaraini maundu ni maingi ni atindikwo na riu aratindikwo atari nyumba ndari wira ndari muthuri ni atire mugunda uragaywo gutire ni harambe anyway okana ni kiria agayagirwo ni ayaguka anyway nitwacoka riu ni muma kagongo twathie banana banana matawa magiakana o muthenya riu kuu ni city no sister ni hangirwo ni atwara cukuru kari o kanini uika muyuma mwana witu ari o munini riu ri amathi hangia aiga indo cia ni anjia kwendi indo cia second hand cia kuma kuria hindi ni iga hari hakuhi na karuri buri he mundu ndona kinjira ni aririkana nathi agoikaria ndukeyo ni ndamurutagira wira riu ni haha gitagathini giki riu nwikire B- ni yumire tanyitirira hau riu tondu riu ri ngai oye ona kwiriirwo no urithaгаthagio imagine ucoke riu ni warutwo kwaku korone ka mugunda karurime kahitanago nako imona hata I should guess tato heici cia kiria gikabu giki na hinya gikabu na ihenya nigetha wihotanire mbeca wi urenda mbeca thiini wa gikabu uraingira hara thiini wa chagua kikapu gacagura gikabu kiria urenda na kuingira ni kuhinya star 466 hash star 466 hash ugacagura gikabu kiria urenda ni ukuona pop up message ya mpesa wikire pin yaku rengwa 50 hau wihotanire nginyagia ciringi 300 chagua kikapu star 466 hash Kameme Classifieds. Aikaria maragwa kigumo na Kandara kambuni yanyu ya mai niyo Muswasco ni turamucokeria ngatho ni guthie na mbere na ubaciriri wa mai o tukigacirithagia ukinyanirio uyu wa bata niguo kunyihia wanangiki na gukinyiria ria mekienda waku utungata uyu tuhurire riboti ungiona mai magiitika maturikite ona kana makiyuo no tuhurire thimu kuri namba 0716645343 kana utucerere wabici ria yakuhi nawe witheme na uici wa mai tondu kuringana na Water Act 2016
clean wishi wa maĩ nĩũcũngagĩrĩria kũnyitwo na kũhũrwo faini ya nginyagia ciringi milioni 1. Kameme Classified. Sasa this fiti nimekuja garage yenu kuboro yoni battery charger. Si ndio? Na overall mpya. Na boot. Kwa nini inaendelea hapa? Upgrade lini? Equipment original. Si ndio? Unajua vitu mingi siku hizi ni fake. Ndio maana sisi tumeanza kusort garage na Shell Lubricants. Shell Lubricants? Si ndio? Endelea toboa siri bro. Hakuna siri. Siri ni kutumia oil ya Shell Lubricants. Kila customer anaponunua na kuhakikisha ni lubricant genuine, ana nominate garage ipate garage upgrade. Ni ukweli. Kama wewe ni mechanic modari kabisa, basi dream yako ni ku-upgrade matools na labda garage iliyosukwa videdly. Dial *459*200#. Hakikisha lubricant ni genuine, alafu chagua nominate garage uweze kupata vifaa na garage upgrades noma za maelfu ya pesa. Tisot garage na Shell Lubricants. Visit www.shell.co.ke for more information today. Terms and conditions apply. Right, thank you so much. Gukune kwa Kameme kayo kamwigi. Wewe uratuthikiriria we ginya Lamu. Thank you so much. Niye jetagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Ni ciuria ndiramba kuyuria atiriri. Uyu ambire kugerera muturire wa aciari ake. Tutire turajia wake. Watuhe wothe ni wa aciari ake. Ariguo agambite kugererio. Wake ru no haria hituka na B. No B. Ndari arajia riu wake gupambana nake. Ni twathamira banana, ni twacoka kuri ithuĩ tumite. Hia matawa. Tondu ariri kagongo nduma ikora wetumanite thinacara ya nda. Riu mabatha riu tera mabatha na nu mukoro ni igagaduka ari hari hakwira karuri borithi ndakimwenda ngirita thie college oni anganganire ni andu andie ndekire computer na secretario iyo ndigetereire the one thing my twendete ni igaga ona ikonda ndathomire uria ngiendire ni athomithagia ciana tondu nioi bata wa githomo kuguo ndangienda mwana ikare muci una tubesha turi ari natuo twa gupambana haha na haria tururikana ona account ni cia muthe tutiagikoririo naki na rugo gwakiri na mbeca nyingi cia we don't know anything that happened koguo ni ndeka secretary na ndeka ki ni ndeka computer riu nakinjira atiriri riu ari gwo gwika kothi iriku tondu guthie university means mbeca no thire parallel tondu ndinakihituka ki be ya gwitwo ndwicokera tondu nona hare ni nditi tuguthomithitio ni na haria na ni kwanyita na kidogo ni wa buru ni wa buru no ri oturi wota haya wakindoro gwa kijira uri tondu ni nyona gata wendete kwaria muno my mom is the one who actually who wathurire kothi ya journalism wow kija tondu wajire kwaria wi ndari njira nyajiri kwaria uri wetha kundu ngikathia ungikira kothi ino etaki eta diploma college twambe turore gwika atia uguthie ikihangia ngikiriria na haria Technical University of Kenya tene yari Kenya Poly Kenya Polytechnic yes grade ni etikiragia githungu ni ndahitukite githweri marafu no mama agucetie nyamu iyo tigane mathafu ni ngiahitukite wega ngikeingira ki Kenya Poly na ingira tamu ya mbere mukuria ni ateithirio ni sister yake na mama mama wateithirie tukiriha ki tukiriha bithi tugithoma ukinyitana nyingi kwanyitana tondu wa riri mugure tehota kuriha bithi ino it's too yes no riu ni Kenya Poly no riu ndakihota you know riu na there too much by the way but she was notable ndakihotire you know koguo okunyitanite uguo kuri na mwaki wa burure mundu no hari andu waona kuria koguo muthe nyihia tabaka ure kegwire wina my friend you knock every door na muno makiria ugifatara karatathi so ndenyihirie ngigethie ngihoya ni ndeka atia ndoka ndacoka wewe wacoka kwa muthe ni ndeka atia ni ndenyi tondu weti we wari na wendo wari hatu urokira muno yanyitanio hamwe nyoka na matumbi piga nyoka na mayai humble yourself before the Lord and he will lift you up amen aya so ndacoka na riu eventually ndugigethomithio wikara kuru so ngicoka riu ndiguikara riu wika kuria muthurwa riu ndacoka riu ndiwika riu ni mwamba mwahukana na ndatindikwo wakanini wakanene uria kuhota guikiriria gathomo uria kuhota kuriha bithi ukariha ku no uracinirwo gitagati-ini ni urerwo tu maundu
ndorete Samido ekirite ni ndona by the way ino coincidentally ndona kaundu kuga Samido tha ici Samido ni eragwo aikarite kwene we ni atia kana tuthikurie mahindi ma thoguo tomo the father so no raikio kidogo no uracinurwo you know utakiri na mahinya meha you don't nduri and njugaga atiri and from ndĩreciragia kũndũ reke ngwĩre ũrĩa njĩkaga rĩ njikara ngĩciragia ũhoro wa mũtũre is very very funny niĩ njugaga ngũrora mawega ndaumire na kĩ diploma I thank God fantastic ũrĩa wanjikirie kiugo ũkũnduma ũndĩhĩire wewe wenda kũnjinũra rorĩhe nĩngũthoma tondũ ngĩgorore maũru na maũndũ marĩa andũ o mũikarĩtie na gathemba no mũrĩkuruhana no hagetha gathemba arĩ gwĩkĩra kaũndũ kega tũrore mawega tondũ kaingĩ na nĩ kĩhoto na no ende ta rĩu wamũkĩrio na ũiyũkio tarĩ mũciari waku but it's not the case ti andũ aingĩ mahotaga kũiyũkia irathimo iria ciũkaga hihi na ciana iria ciatigwo nĩ andũ aingĩ maritũhagĩrwo mũno no korwo mũndũ amenya atĩ ũngĩnyitĩra mwanake ngwĩre ciana ikũraga Guy, let me tell you, ukoragwo hau very few years uka-empower mũndũ ũyũ agakweherera nĩ tiarĩ mwana ũrakugia ndikũra ũmaya ndikũnyua ithuĩ tũreretwo you know koguo mwĩ mwana wĩkĩo nĩ kwehera nĩ gũkũnyitĩrĩra na nĩ njugaga kaingĩ ona tũtiarĩ no atĩ foka wa gweta mbeca mĩgũnda gũtiarĩ nĩ mũndũ warĩ na focus ya ũndũ ũcio matwabataraga o kũnyitĩrĩrwo wĩrwo atĩrĩrĩ thĩ ndĩkũreketie because let me tell you ona ũmũthĩ ũyũ ojira nyondete kwenda kuri unataka nini because you don't know unaangalia mtu kama suspect tuikire ninja tukire manon kuhorana na thi Kenya Poli ni ndathie magaro cine tene na ngari ya thai ru muthurwo ni haraihuti hakuhi koma na ngari ya marigiti tene kari hathate kama wasi meni watane marahikura cukuru oikara na mawasi meni ngari yokaga yakuaga atumia marigiti wethi ũkinya taũni thinasara hau we ũrĩhĩte na ateri ũkĩrĩ sawa nĩ gũteithio ũgĩikagio rũkunyu ũkikunyagwo hao gĩcirũragwo harĩa you know but ũgwĩka atĩa ũtakĩrĩ ũkũhikio rũu ihinda rĩu romenya ugĩtagatĩri kĩu kĩa mũndũ woraga wathaka ni ukurira you know koguo ikoragwo a situation very kwanja ciana cia iritu ikoragwo is a situation that are they listening is very delicate tondũ nĩ gũikanirio rĩu nĩ gũikanirio ndũrĩ kwa mami wa ndũrĩ mbeca ndũrĩ kũ ure uhecokeria mwathani ngatho ati nginya wĩna rubo mayo your head muthoni ndai na njuri ndaihu muno my hair no muthenya njikire gabica kau njuri yakwa yagwagira ha no ru mathena moka nginya bro dry igana ni ukwaga mundu ndane kiro ya mbere njuri ni ani traumatize ni ndame njire ni wathoma polytechnic ni warekia ni kurikia journalism ni kurikia no ndikuhituka I had a pass there was too much going on wala rotiga mukuru kuri mukuru ni kwanyita na wira ndronia erutaniria thie kuruta wira wa nyumba my sister ni arikia class 8 wenda mathomo kidogo ni moranago na and it's understandable mwana ucio ri ari munini in fact wari survival mode mutu na ku survive na nikyo gwiraga kaba uguo mami atubundithie gwire mira uria mimi mami aturite thino kindu gigago kuokoa no wira waku wenda kwa ukomo nawe ni arume wihangie ona ikomizi ya maguta atha ici ni ukomicuguri ni ukomiharũkia na thutha mareharũkia na njĩra nene ende ya rimara malaria makorobia na uji wa mandazo ni harũkia na njĩra nene waga no rware na njĩra nene ni ukurwara na ni ugutikirwo advantage nie ndigũkũhenia kindu kia gunire fanya kazi ora ko weikarete ruta wira thai kwanyu ukira kumutha nyumba thambia tiga thaburia itheru hagira githeri ni ndakeria githeri sabasi no ngokaragerio maketha ici kwa sabasi waketha giri ukaira kia jahe kagothwo fridge ugakaranga ugatiga ukaiga hau na kabeci magakoragwo isete mukuru riu ni athi wira wa nyumba ni athi githi oi Jehova ti haha ni ndirikanaga
hey ndahoyaga I was only telling God I just did all tuona tu twi under one roof tuli atatu mwathani kana tugakorwo tugikoma thi kana tugakorwo ku ndirenda tukuona tucoke tondu ni twahurunjukire literally your sister uni ariki aguthiku ni twamwetheire cukuru ya SDA ni mama ni atuteithiriirie mama Kimani kimwethera cukuru yetagwo Kiangwenyi he riu ni hindi ndatuika parent mami ni arihota kuma githia thie arihota ni house girl no guthie niwe tinie riu ni kuranyitana tondu mutharo ya mami arihota hota gwika atia riu day form day guko campus riu ndirehangia getha wira guko technical riu ni ikaro kiaragia na andu riu ndarikana ni gwathakagwo rugby riu rugby riu he kambuni twathiaga riu kambuni ere yatuheire wira wa mbere bado ndirio ngero ndirahota kwaria githungu riu ngwirire hana ni tupolicire riu tutirangoa no rio kwene no ni urehangia yes he muiretu wa connectire na wira wa he bakery cia koragwo Ens Valley etagwo Ens Valley cia koragwo Nakumatt tene muno riu teria kwina kindu ta rugby ni makuthiaga na pies ciao ukenderia andu aria mokite yes meat pies na andu ciothe matirakenda tu sales girl ukainuka na ciaku ya muthenya unanjirie kwihangia riu wi campus twathie long holiday ndatumwo Nakumatt village market na nirakiona ragi ni gani hey tachekesha customer dada ndio ndio thikuri headquarter ukiurio givoni please nipelekeni village market pia ni karibu na kazi ina makaro ugo makona ni kuhota kwariria muthongo mwake heo training hiki kitwendagia December cietagwo marzipan stollen wewe ona ndinaigwa no marzipan stollen it was a German fruit cake yes ugacie ukameru kwa clientele nayo ni weo igathie guthie ukona kanyamu ukehangia ugatindika mwana ga shopping agekirwo ugacokia twatindikana we twatindikana riu ni ndariki ndikuhetoka ndikuhetoka andi amenyire gwithio graduation ona nena gone mai neiba wetagwo siku wake ari mothe gwotra graduate naguo haya ngekigira certificate ngiona ndekire na pass iwane sawa talent yeho riu nie ona mauru ndathi kwa ndamenyire nie ndi wakwaria ngitambura wega muno ni maundu ma camera editing miss me there kwandika kidogo no ndindekirwo ugiuka gukunja riu ngiona ora ndikuona wira ndarikia banana ni hari na bakery bakery sita no reke gwira thaici ungihe mugate na sabasi ino ndingiri ni kuruta wira bakery ino ni kwa sabasi ngiri goji wata ngura tondu na hindu ruta wira bakery ru ndari kanoru ona bicio njikio mandu wi kanoru twaheagwo either meat pie unywe na iria mukaheo gugu no kuria oiga no aire tu akuhe kanoru aiga no newe riu twariga iyo yari contract yokaga rimwe na rimwe riu hari vision bakery etagwo vision ya ungebarana no mwewera mathe wari hawa kinjira riu nie ndoire wira wotuku nigetha muthenya ingetwo interview ni guhota weka atia ni guthie riu ndioire wa muthe wa muthenya riu hari hwaine ni makanga makihinga matereba akumasabira sai mundu rainuka akioga mugate wake akioga keki ciake ndiarutira muno na gari wasabithia fast family okero atia ni ndereirwo riu wira wakori office wa mbere receptionist haha Magenta Training Institute. Let me understand. Fast family ni mwana wa dadu ni mwana wa dadu or they are well off. Well mtiendo mati matia huthu matieremetwo o tondu no makore ari ni uracambithie family uracambithie the Kirumbas family ni tari guo ndonire ndiakirirwo no mundu muge ni ngakire mere o nduthie uthomithie ningi ukendagia bakery utuku athoguo ndariho ndirikanaga aigo guthomithie aya gucinura nduri hewo azinde kiu ndirariganirwo ndiraguthomithia hateithia nyukorera muingi muno riu kiuga riu ora isi mundu akeje oguo muthoni mundu ukora thiini isi ndigeto nithi oageria kwara tongejera maundu ta mau tenyo kwena thina mwingi muno and it's true na nigujuga akire house girl kana ora guteithia kana guthe mundu ethi
we have a very bad manners as people, even Kenyans. Riria mundu eharia niguo ramurangiriria thi ndirarega maitu ari na thina ona ithu twari, but you don't have to remind me. I know you wasiria nie mwenye ndiramera thina ona twari amugatana njamba ruwezi travenya nyanya nitiraroga manda de stress twambete gutindikirwo muthe akanyua thumu exactly agakua. I know ni ndiramenya, you know, ndukana guthe mundu riria eharia thi, ndukana guthe tondu ndakariganirwo. Ni wajuga mwathani gibarua kia tuhire kia kuohanira ni kiritu muno. Ito ndo athie matu-ini mwathani haha wendaga kidogo tuohanagire. Ndukana tondu wa mundu ucio hota gukana remo na ti andu ingi mageragira maundu ma akahota kwiribariba. Na ndikana he mundu agera kia kijuria Ngai ati wato bodi ngima dioi. I don't. Many don't make it. They die. Not. Either ona wagia mwana tene ukare mu ithu kai ka muturire waku gatwika miserable, you just no like go rijuga ati wa Ngai. Na wathamio haria bakery. Aru ndathie magenta training ya. Ramira tondu yari na haha thutha receptionist riu ni ndaje mushara ni waje kuheo wa ngiri kenda. Nyiterera hau tondu turi ni tugukiria Blue Band. Au ndongera mone kuria Blue Band kadogo na ni ciringi 10. Ono ke 10 na ido. Blue Band majarini ya 100 grams 50 bob ono ke ciringi 15. Sara wa ngiri kenda. Blue Band spread ya 200 grams ukaheo na 40. Utaweza utatoboa. Unateusika kama shida yako. Blue Band choco 250 grams ready another 140 shillings utaweza. Blue Band peanut butter saizi wewe utaweza, ndio watoto na mimi home lazima nikule bread na peanut butter mam. Ndio hiyo. Na Francisca mam akipaka anabakisha kidogo kwa kijiko anakula mam, na don't talk about it. Ile tumabere yaga hii 200 grams or 150 shillings. Blue Band instant porridge 50 bob. Kariga muthenya ugatuka rucio tucemanie kuria gwetagwo atia Karatina. Yes. Rucio nikuo turoka muthenya wa rucio turehetwo ni Blue Band na Joy Millers. Kafagara. Tu receptionist terera. Watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV, ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Tugicokereria na njorua itu yako thire unituthiete wega ni ngatho na ni njino urathoma kaundu ona ni no ndirathoma kaundu no twithomete ona ni ndathoma muno. I tell you, especially ndukana hure mundu wethi. I tell you, that's powerful. Ni tuingire kure kwa Absa. Na Absa marakumanyithia ikondo rahigura account nao thio higure account nao umuthi uhigure Absa One account nigetha ukanere 10% interest per annum, na oho makuhe mweke wa ku download app yao nigetha ukahota kuhuthira utungata wa fegi urio hari uri. Muthenya wa muthi mena road show umuthi ni Thursday maratwikania miene yo ya kundu gwitwo Murang'a, Sagana, Kivigoti, Kibirigwi na Marikiri Karate na town. Muthenya wa road show Friday magakorwo Marua, Gatito, Skuta, Nyeri town, Kamakwa, Kigongo, Chaka na Rumoro na Nanyuki. Wasamania nao marugamie nigetha uhingure account yaku ya Absa One account na fegi twendete ya Absa. Mwareki wa Wonjoria ukireherwo ni I&M Bank. Thirikari iri mutaratara-ini wa kuruguria mubango wa kurumirira mitungi ya gas guothe bururi-ini niguo kuhurana na gas iria ikoretwo ikiendio na njira ya ngungo. Undu uyu ugukinyanira kuhitukira uhuthiri wa internet kana kugathika kandi cia thimu mitungi-ini iyo ya gas niguo kuhota kurumirira gas kuma yakinya guku bururi-ini igithie cienderio-ini oro undumwe na yakinya kuri muhuthiri wayo. Mubango uyu utanyitwo kwambiriria mweri wa gatandatu mwaka uyu. Namba ya ngari na nduthi iria irahuthira thitima ni ciongererekete maita 5 kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku. Uyu ni kumana na Akenya aingi kuhimbiria uhuthiri wa thitima kumana na kuongereka gwa thogora wa maguta. Uringana na riboti kuma kuri ruhonge rwa kuramata mathogora ma mahinya bururi-ini IPRA, uikinyiria muthia wa mwaka muhituku bururi
bũrũri ũrarĩ na ngari cia ũhũthĩri wa thitima 2,694 kuma ngari 475 mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022. Nayo namba ya nduthi ĩrakinyire 3,753. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ I&M Bank. Fegi ya I&M rĩu nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya fegi nginyagia akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Cera rũhonge ruothe rwa I&M hakuhĩ nawe ũkenere kũruta mbeca ciaku hatarĩ na marĩhi makĩria. All right, thank you so much. That lady amenuzia Queen Cakes pale Visions Bano ucio ni metro no itago Jennifer koragwo Limuru Girls High School. He, rucio twe kuria Karatina. Rucio twe Karatina niko twako tugicanjamukira live kuma thaa 4. Tumagaretio ni Joy Millers na Blue Band. Oguo aikaria Karatina matura maria marigiceirie tomorrow from 10 a.m. Na nitugakorwo na offers iria ciekuo kwa Blue Band na turakwira ukeyumiria oho nitugakorwo na Kavagara twina Inita Samido twina Karagwa Muraya twina Waithaka wa Jeni Chef Gathemba Baby T Haserafu iheo mama kuma Reflector Jackets metu gofia thiage t-shirt rutige mwago ndatiga tugakorwo hau hakuhi na ma dutige na icio riu ni iria cie kanyoni gako ni kuingiha hau hakuhi na Mathai supermarket dutige exclamation desi rajira dieno fights Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na bemwe. Itagiri ya Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagiri yaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagiri ya Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayo ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. We, takujira safashinya hauna bosho. Gekeno. Raha. Chapati soft ugali kushika. Moikali wa Karatina na matora maria marigiceirie gatano gaka twegwa kuja ukoshemanie na team Shanjamoka muthoni wa Keruba aka Baby Top na Chef Gathemba aka The Kingpin na oho kudio rwĩmbo nĩ Samido. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku naitwo nĩ mũmbi kairĩtu gakwa waneneha waitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri no coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karagũ wa Mũraya nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina tumagaretio nĩ Kavagara na Blue Band. Kavagara mũthenya ndiwira aha Kavagara rĩu wĩra ũcio tũgakorwo tũkĩrutĩra kũrĩa gwĩtagwo Karatina Town o hau hakuhĩ na Mathai supermarket o nĩ wĩta wa tomorrow njũrũ itũ ya kothi rĩu rĩ ni watuĩka receptionist ni wagĩaka mũcara ka 9Gs rĩu kĩambe ruha gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kũritũhĩte rĩ nĩ ndaririkana nĩ ndehocirie kanitha mũno tondũ mũthoni gũtiarĩ mũndũ ũngĩ thutha na mbere ũngĩatũteithirie no Ngai ũguo niĩ all the free time that I had I really served in church wona andũ makĩrĩra kanitha please tigana nao nĩ moĩ kĩrĩa maretia mwathani wao nĩ moĩ kĩrĩa maiyĩrire kũu nĩ ndathiaga kesho ũtukũ mwathani mahaha tiho twagĩ you know the thing is na ndiũ ũndũ ũcio na rĩu ndĩreciragia ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ wĩ mũndũ nĩũĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ rĩu ngĩona ngari ndungu bara nĩmenyaga ĩrĩa nĩ temo yakwa ĩno ndĩnayo ndamenya hana tarĩ insurance yehete ĩnyitĩrĩre yakwa ĩna mũtino you know nĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmenya haha tiho no it's not mandigwĩciria mwathani no njiare no njiare ũtume njũke thĩ ĩno
thine na uria thina from a very young age ni ndagimari ndarä kairä tu kagimari kuma uhiana gatumia akiri gatumia riu aikorwo no raheana mä rä ngä ti kweha rä ni teenage tangä I never had my teenage you know he stage warugire he stage I darugire because ndwarä mwana na niä njugaga atä rä rä ta rä u God forbid ta rä u my sister ngehera God forbid niä nä niä må gima kå menya atä icio nä ciana you know what I mean ona nä kä o twä ragwo mubaba ngĩonwo arabwararĩ oragio we nĩwe wĩna hakiri you know koguo wĩ mũgima nĩ wega at least ũkahotaga kenjuge ũgima no nĩrikane ndacavire mũno kanitha wa ACK Emmanuel Church ya we receptionist rĩu nĩ receptionist ndĩrahakuo tũgathiĩ kesha ngainithia rĩu kũu nĩkuo rĩu ndainithia wega mũthurwa ACK na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Karũri nĩ ndatungata kanitha mũno no the main thing ingĩagire it's either the church or the world maundu ni maya Mary either wikore thi uraina gugakia of course ndaciri huraga no tiko ciothe but ingiagire stage yo ingiagire kwihocia hau I would have gotten lost completely dona shiko Canada ni my friend akinjira ni ajui muno na sister yake is my best friend etagwo Karo acio bana anyitirira baba ni acio bana ndihira rent riu ni kuthama ni tugukinya hau utakiri koda na ikara ngarugirwo karia utakiri na riu umenye maundu mukuru kuria house girl ndungimwira maundu mari uragerera na wewe haha riu we receptionist mushara ni raheo 9k kanyoni wako wihithahithia kinjira atiriri wihangie tene ni tene atia kuonaga bere murata kwitagwo Esther akinjira atiriri nie ndina nyumba ukatukia atia we cost share twanjie ki life tuje muturire we ni agurite gitanda we ni ari na kameko kanjire turihanire nyumba na tuwikire meko ya thie tugeka atia tuga survive na tondu haho hari hakuhi riu ni kuria mucatha hari hakuhi na ki na fara wakiga gwacuka tondu makwa muturwa no haraihu ni uri igwo ni uri ya nduthi ya 50 mwana wa ngiri kenda ni ino kara kabeci ndu akendia guthukuma so ne da hanyukire kumenya okay I need to start life tondu nae no akionete mundu mugi ndari mihere ohoro ukona atiriri haha ri ni God for okay egwo kwiragwo enemy for us we hangie riu koguo you move out no bad blood no nothing kawa sidi kwina ore kunyore oh ero ajoria fere na suitcase no reda mundu githama ni kwihota gai ure soro ndiye githama na makuri yari kiomereria na ni mkwanjiriria muturire na no nginya wanjiririe muturire kuwe ni ndaeka atia wathamira ku mushadha base na we ni we nyumba hakuhe na bara nigetha riu ni ureka riu ni tuguthia kahora nigetha wona wira wa tuku wa gucererwo ukinuka riu ni matatu cia banana nyinukite nacio muno tuku mwana icio ni full time koja riu ugietha ruti we mundu urahacuri wethaga ruti kwina 24 hours no atuma uratana andu aya nigetha riria makuiga wa wihorera hingo kihingo wihorera hingo regeti ndikoragirwo haria ukamera mawiki atia na tiga kohe haraihu na bara gwiwe ndeka tuikara rimwe geti ni behavaga uru rahiku karai riria ndereba arugamira ikaithatu waking'ang'ana ni waikira madam sawa wageka atia ni uguo magathie wonda harutaga receptionist ta mutumia ucio ya cukuru yari haha Magenta no riu ri kiroto gia kwaria kirioho giki kia radio Karo ni ranjira no sisi we wagwo ni kwaria no botige na githungu gikoyo ni oe muno githungu kidogo ni yari kiragutisa kama uko na rata true barakwira uria oh yes na andu ingi meragwo makarakara I don't know very few ni ndathiaga website ni akameme rimwe ga download tu ni tere mwarikio ni mekiraga news cia thomwo ga download cia gikuyu ga practice ngira ono githie SoundCloud yakwa thaa ici ena tumaundu ndekaga ngagikia kou ukiona akiona muthenya umwe
ukire journalist na wina pass ndahota gwagika atia kune twacemanagia na Mbogo Jackson niokaga kugwetha Johnson gwetha my top marketer yes gwetha marketing wira kundu igwite ni marenda andu cukuru guku we receptionist riu ni receptionist wira oka gwetha ki client mamuke market matangathithie gwa kameme kuma turiigua ta marenda andu Johnson uyu umwe miaka ya tene we akijira waigua kaundu no njike atia no gwire na the one thing njokageria Ngai ngatho ati ti kwiga ni ahete favor na muno kuhota kwaraniria na andu tondu jugaga a closed mouth cannot be fed wena thina uga wena thina kanua kahingu gatingiteithika irio ona nyoni nyina watwana kehe nyoni twona twambaga ku igaita kamugate kuguo we handu kimeya we ikara ukiuragia we na thina we ni ndina thina ndina certificate na nowe mawira ma journalism tungikona wira ni maikaraga muno it stays I tell you ati I kaune ndathoma na ni ngarire bicere ngekera rucio ni ngekira a closed mouth cannot be fed. Open your mouth and talk. Mego kujaji ndeka ciga we aria but also undu kwenda tuthomithia andu muthoni which I'm really passionate about the youth negwe present ono kirio na thina ni ndindu gakirire you know go there ugate jetagwo nonsizi igeko na ndiraigwira kigandu matikaigaga maheo wira wothe ona ni wira itagiruta I can do communication, I can do media relations very well kugo hota kwearia na nikio skills imwe cia muturi taru communication skills ni kindu gia fata muno kana nethu ona mathukuru maitu ona house girl ciothe ona waitress ona kurima ona wira wa landscaping taru ro kutu interactaga na andu aingi muno mundu ucio ngimira njitagwo ngania na ngania igeko no na kurora haraihu kaingĩ turoraga short term maundu short term muthoni ndana jina keni umuthi and so what erocio you know ukarora haria mbere you know na reke ngwire mundu wikio ni atamburikanaga you can tell yes from ugero ogwo garia you will refer someone ni ukurifa mundu na warifayo mamaka we kide we na ndikuhania ati muthoni mawira ni mahuthu turu ucio wa receptionist wari murito muno ndarutaga nginya mathabu ni njoe nie gutara fiti cia andu aria matarihite urarutithio wira wothe accountant receptionist ni ndathambagia na ndathiaga Saturday guthambia no kwa guthambia wiki ate ukuruta wothe no ru baby kama nie ndigũthambia kĩra ndaicaga ndirica igũrũ nĩngũire kũrĩa kagongo ũtindu twekaga unio ũnjĩrĩte thambia ndirica nĩ ta kĩu you know wathambia Saturday ũkaneo safi ya office ũkehokerwo na ũkaroka nĩ wanjiri kũ download indo nĩ ũraikia gwa kameme nĩ ũikara ũguo nĩ ũrera Mbogo njikĩria haria na Mbogo you know na wakĩgeria wonaga rĩu nĩ ndari na my friend wĩtagwo Audrey nĩ ndagia tũkuo nĩ tondũ no kinya nayo kĩhane ta harĩa ũrĩ ikara ta harĩa ũrathiĩ hau urathi I love that ikarata hau urathi karinda kega tu frati twega we guhuka makiendia hwaini ukarora kare gatai na irima ni mahenagia mundu nao ukarora nie iko heke ndojo ikorora ni homa etagwo homa ya mutumba ongenyo nie kiratu gunya ba we fara wega kuye kena homa kura tu karitho guno nginya uikare takurathi tondu kimenyaga mundu acemania nawe uria ba gukuona uria wekuite first impression is very very important no hote kwaria rora andu maitho-ini with confidence nigetha umenya haya ugakatira thaka twaruta we magenta ugacagacaine icio ri hekairi tukarutaga kuu getagwo ifa ndamwire riu akimendera batara wira ungi he kundu kwari na wira ungi wa receptionist kuria kwa Link Video Global kwa J Blessing kijira na kawira haha mwire no tuthie interview kakaraini ni ucio nginya ngongro ndona na haria etagwo ta Cabernet Road na kuria kwa Moi no ndwathie riu wakeia wira-ini no wakeia mathaa ma mukwandikio na moyo ni wathonga riu ni hathonga ingira kuu kigwire ndiaguoya madam Umeruna of course edit journalism school kuna ndona ni kodo kwa video production guko na mungiaga edit no de munyitirira kwedi nduraririkana we na pass yani kana we na pass hii kidogo heo wira
Yeah. Mbeca riu ni cigana guku? 20,000. Mwana yuyu. Aumira. Hey, ugithama nyumba yaku. Ni haroka hau. 20,000. Yes. Riu hau ni ho ndaigiri the music business. The music industry riu. Na ni urathi kanitha. Riu ni ndirathi nditigite mwathani. Turi hapa kwa hapa. Ndirathi kumuceka. Ndirenda tukinyie hau. Ngai tukinyie hau. Ndigaga tukurwaria itare mwe. Aca, no nginya mo tuhe. Riu ndirakura ona ti ithue muno. Ta ciana icio cie cukuru. Hau wangi kuri na iretu thousands and thousands maragerera maundu ta macio ragerera. Marona manyina makihurwo. Marona aciari makenda gwikaranga, aciari ni mareyuraga magatiga ciana. Karugano kau gaku karatwarana na andu angi 1 million. Yeah. You know? Riu wambe utuhe date ya Thursday, twambe twanjie hau, ino yukite. Tukanje riu ni twanjie na 20,000. Ani tutakire turagia kana. Ai bado kareo. Tutakire turahika. Goka kareo njira. Tutire turagweterwo kiria ruruka rwa Ibrahim hakana. Tutakire handu. Wina mathaa. Asha, nyitirira tukanje hau ha 20,000. Ni twathie Ngong Road. Kwa links. Link Video Global. Hau niho tukanjia. Wa utana igwa rugano rwa Agnes Nonsizi Ngethe. Igira YouTube ito, Facebook ito, Thursday dokana turehere stress. Tukanjaniriria na ha links. Part 2. We have a date. Dr. Paul Kifisho. Githie Dr. Paul Kifisho. Mitaboine. Oh yes. Na mundu gwitwo Savea Kigathi, Savea wakwa. Handu rabatara Savea. Haya, Savea wakwa. Na tutanete na kwega muno. Na mundu gwitwo Ruth Kahio, je tothoma primary ndikanaga Ruth Agio kababa akuo ni ari ho na ciko ekure mwena wa Canada. Na andu ingi muno gathoni ajitaga rafi. Andu ingi muno me mitaboine. Thank you. Na tukuhe pole Saturday tu hamwe muno. Ni undu wa kuhurukia guka. Ngayenda Thursday tuke tumiriria andu. Yes. Thank you. Twina biru imwe utanukaga haki mandathi na iyo guthomera kothi ingiguteithia kuruta wira mabũrũri ma Rũraya. Oka Lake Naivasha Institute uthomere kothi cia nursing ta certified caregiver, counseling psychology na perioperative theatre technology. Uthomithagio ni arutani qualified. Tugagutwara attachment thibitari nene Kiambu na Nairobi. Oho ni tunyitanire na ruhonge rwa International Red Cross nigetha tukuhe githomo kia basic life support. Arutwo aitu ni mandikagwo mawira USA, Germany na Canada. Ukaweyandikithio mothe campus sheet. Westlands ni Ridgecamp Towers Mountain View, Nairobi City Campus, Canbank House Moi Avenue, na reu twina The Dego Campus Kiaburu. Oho no tuhulire thimu 0702 665562. Oyai na ni mukuheo, mathai ni mukuona, rigarigai murango na ni mukuhingurirwo. Ni gukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira oyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. Right, tuna route ya mugithi wa roadshow ya Absa magiuka gukuhe maige megie Absa Bank account na muthenya wa rucio magakorwo marwa gatito skuta Nyeri tauni Kamakwa Kigongo Chaka na Rumoro na tugakwira Absa your story matters. Gayenda muthenya wa rucio tucemania Karatina, here we come. Magaretio ni Kavagara na tukaumagario ni andu metagwo Blue Band. Anita ni ageitheka? Anita ni ageitheke muno. Mitambo-ini ni nietire yako yothe acio tuikaraga na nigakwira haria tuikara asiothe itari onake Thursday wege tuko pamoja kabisa. See you Karatina. I'll be there in 3 hours. Narara huko pia mimi ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kuna cartels wameingia katikati wetu, wanauza shamba ya watu. Mathĩna marĩa tũragerera tũrĩ arĩmi rĩ, nĩ andũ arĩa maroka kũgũra makorobia tondũ nĩ marahenia arĩmi. Twĩna changamoto nyingĩ mũno tondũ ta rĩu rĩ arĩmi